Mwathani agocwo, Jesu akumio. Happy New Year. Tucokerie Ngai ngatho ni gutuhe mwaka ungi tutwarane nake ni tondu ni Ngai mwega. Tukwambiriria githomo gitu na kuina rwimbo namba 2 he nyumba njega iria nguru na iria njeru. He nyumba njega thiini wendo na riari njega ria mbere ni horo utheru aikaraga ahoti agie ukaiuka ituthi tumugathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno.
ciugo cia gũtũtongoria no rĩrĩ nĩ kĩrĩra kĩu Jehova akenagĩra nĩkĩo, na kĩrĩra kĩu gĩake akarurumagia ũhoro wakĩo mũthenya ona ũtukũ, agakĩhanaga ta mũtĩ mũhande mĩtaro-inĩ ya maĩ, ĩciaraga maciaro maguo hingo yamo yakinya, mathangũ maguo namo matihohaga, nake ũndũ o wothe egwĩka nĩ ũgacagĩra. Rekei tũhoe. Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, twathengerea gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki rũcinĩ rwega, tũkĩambararia rĩtwa rĩaku na tũkĩrĩtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ũtwendete na wendo wa magegania Jehova Ngai, nĩkĩo nĩ ũtwarahũrire o ũmwe witũ Jehova, watũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Watũrehe nĩgwetha tũkũgathĩrĩrie nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ũratũgirie kuma mwaka-inĩ wa 2024 na 2025. Tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga no tũgũcokeirie ngatho nĩ tondũ nĩ mawĩko maku. Tũgagĩkũhoya Jehova ũtuohere mehia na mahĩtia maitũ Mwathani, na nĩgwetha tũgĩthiĩ na mbere na service ya mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Roho wa Ngai cera gatagatĩ-inĩ gaitũ na thĩinĩ witũ Jehova, na nĩgwetha ũtwĩke wega. Tũrathime nĩ tondũ irathimo ciaku itiumagwo thutha nĩ kĩeha. Thengiũ Baba, thengiũ Ngai nĩ marĩa ũtwĩkĩire, ona marĩa ũrorete gũtwĩkĩra nĩ tũragũcokeria ngatho. Gĩikaranie na ithuĩ mũthamaki, ũtũtungatĩre na ũtuonekanĩre nĩ tondũ nĩ ũtwendete, na nĩ wega ino ũtugi wa mũrũguo Jesu Kristo we Mwathani na mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Praise and worship. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Moko mwaku we na igũrũ guo, tondũ Ngai nĩ atũhete mwaka mwerũ. Tũtingĩecirie nĩ tũngĩakinyire haha kiumia kĩa mbere mwaka wa 25. Twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku nĩ atwĩkĩte wega. Twenda kuga twĩna ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa maũndũ Ngai marĩa atwĩkĩire. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Hallelujah. Nĩ twagũtĩa Mwathani, twĩna ngatho nĩ tondũ wa maũndũ atwĩkĩire. Nĩ twagũtĩa mũthamaki mũnene, gũkĩra ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũkĩra ngatho. Twĩna ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩkĩte wega. Ona nĩ wega wagoro. Wĩkĩte wega. Na tũiga mwega na nĩ wagĩrĩire. Na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Wĩkĩte wega. Ũtũũgima wa
muthamaki nĩ tondũ nĩ ũtũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Ayaya nĩ mawĩko ma Ngai, nĩtwerirĩria gũtwarana nawe Ngai. Ayaya mawĩko maku wega nĩmagegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. In the beauty of your holiness, the Sunday of today. Nĩtwagũthathaiya Ngai tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩtwakwĩra nĩwagĩrĩire kĩroko kĩa ũmũthĩ itho mwitũ wa muoyo. Wĩ mwĩhokeku Ngai. Thiĩ na mbere na kwĩra Ngai nĩ wega. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all his benefits. We worship you, King of all the glory, the morning of today. Nĩtũrakũgatha Ngai tũgakwĩra nĩwagĩrĩire. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũkire nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe Mwathani. Tũkirio gũkwambararia Ngai, ngoro citũ nĩ ngenu, tũihũrĩtwo nĩ ngatho Baba, kuona tũkuĩte mwaka mũgima, kuona ũgatũhe rũcinĩ rũngĩ rwerũ Ngai. Blessed be your holy name. I love you this morning. I love you so much, King of all the glory. Nĩtũkwendete Ngai, nĩtũkwendete Ngai. Come and have your way. Come and reign, Abba Father. Come and reign, Holy Spirit. Come and take preeminence, oh God. We worship you, Lord. We bless your holy name. There is none who does good, no, not one. It's all about you, Jesus. You've carried us from 2024. You have blessed us with a new year, oh God. We are here to worship you. We are here to honor you. Blessed be your holy name. Blessed you, Jesus. Thank you for everything. Thank you for good health. Thank you for life. Thank you, Jesus. You are beautiful this morning. We give you all the praise, oh God. Thank you, King of all the glory. Thank you, Jesus. I'm awake on my
Hatutasahau mema uliotutendea, mfalme wa amani. Hatutasahau magonjwa uliotuponya Bwana. Hatutasahau jinsi ulivyotupa nguvu wakati tulikuwa hatuna nguvu Baba. At times came God and we felt desperate, but Lord, you were present in our desperation. Lord, you came and lifted us up, oh God. You came and healed our sicknesses, oh God. You restored our families, oh God. And you have brought us this far, Father. This has been your hand, oh God. How can we forget to thank you, Lord? We are here to say thank you. Oh yes, Lord. We worship you, Lord. You are faithful, Father. You are a faithful God. We worship you. Thank you, Jesus. You are faithful. You are faithful. You are holy, God. Oh, you have brought us this far. We are not ashamed of the gospel of Christ, because this is a power of God through Christ. Hallelujah. We love you. Thank you, Jesus. We love you, Father. Receive the praises from the hearts of your children, oh God. Let it rise like an incense before you, oh God. Let it rise like an incense before you. We just came to say thank you, thank you, thank you. Oh, hallelujah, hallelujah. Ngai nĩ akenaga rĩrĩa tũracokia ngatho kanitha. Atwĩraga rorai maũndũ marĩa ndĩmwĩkĩire. Tigai kũrora mau matahingĩtio. Rora ũcio ngũhingĩirie. Njokeria ngatho nĩ ũndũ waguo. Father, we are here to honor you. Thank you, Jesus. We love you, Lord. We love you, Lord. Ona mwaka mwerũ nĩtwagũtegera Ngai. Have your way. Take preeminence, Abba Father. We love you. We love you. We love you. We honor you, Jesus. Yes, Lord, we worship you. Hallelujah. Hallelujah. In that mood of prayer, no tushudhiririe mwaka wa 2024 haria Ngai aturutite kuri bara tuhotaneire, kuri marima atuthikeire, kuri uhotani atuhete, kuri irathimo atuhete. No twambararie ngoro citu tuge tutigatiga kuga uri mwega nigukorwo ni uratukuire 2024 na gwata ihinda riri guoko gwaku no gutunyitite. Umuthi ari muthenya wa mbere kiumia kia mbere 2025 no turirikane
Exodus 13. Mahinda maria Firauni arekereirie ciana cia Isiraeli, Musa ni oire ciana icio, kiugo kiroiga Ngai akimatongoria na mageririe njira iria yari nguhi, no amagereirie njira nigetha mona bara matigaigue guoya macoke na thutha. Ni atukuite kuma mweri mwe wata ihinda riri, niwe uwi kiria ki mbere itu, na ndukwenda tu kwihotha moko-ini make, na nigetha atukue atuhe utorania. Uhingite maitho maku ningwenda tuine rwimbo, ningwihotha o kibungo tu, ningwihotha ni rwa Paul Waiganjo. Ningwihotha o kwihotha moko-ini maku na ndurio, tondu turite no gutura wi Ngai owe Ngai, tungitorio ni ihuhũkanio ciaĩ gũtĩkĩtio gũtĩka gũthera wĩ mũtheru, nowe ndĩrirĩirie mũno. Riu nirio ihoya ritu rucini rwa umuthi, ati tukwenda tu kwihotha moko-ini maku Ngai. We wonirwo ni Isaia gaturume ka uthingu, uikareire giti-ini giaku kia unene, urigiceirio ni the 12 elders Abba Father, ona urigiceirio ni ciũmbe iria inya Jehova cikeina guthera guthera niwe Mwathani. Nowe wonirwo ni John katika kisima cha Patmos, agekuona uikareire giti-ini giaku kia unene Mwathani. Niwe tuoka kugathĩrĩria rucini ruru Ngai, niwe tuoka kugathĩrĩria gaturume ka uthingu, niwe tuoka kwira ni wega ni undu wa mawiko maku Jehova, niwe tuoka kwira ni wega ni gutukua, niwe tuoka kwira ni wega Mwathani ni mbara ututoreirie, niwe tuoka kwira ni wega ni gututua matigari. You have a reason, dear Lord, for each one of us. You have a purpose, Jehovah God, for each one of us. Gĩtũkue mũthamaki mwega Ngai. Kiugo gĩaku kĩroiga rĩrĩa watongoririe ciana cia Isiraeli, there was order, Jehovah God. When you lead us, Jehovah Redeemer, nĩ gũgũkorwo kwĩna order thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa family citũ, thĩinĩ wa kanitha waku, thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona thĩinĩ wa bũrũri Mwathani. Nĩkĩo twagĩkũria Jehova rũcinĩ rũrũ, may you lead us, Jehovah God. Na ithuĩ tu tũkwenda kwĩhotha Mwathani, tũtigĩte ũremi witũ mũthamaki mwega Ngai, tũtigĩte mũthamaki wa matu-inĩ kwenda gwĩtongoria, tũigĩte mũthamaki wa matu-inĩ kiburi thĩ, tũigĩte rũmena thĩ Jehova, tũigĩte muku mũthamaki wa thayũ, tũigĩte kĩrĩa gĩothe Jehova, ugĩte in Galatians Jehovah God, atĩ tũkĩige thĩ Jehova, na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũtongoria. Tũgũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani, nĩ kũrĩ mũthamaki wa matu-inĩ ũhonetie, nĩ kũrĩ wĩkĩte maũndũ ma magegania Mwathani, nĩ kũrĩ manakwĩhoka Jehova Ngai, na mena ũira atĩ nĩ makuonete Mwathani, ona arĩa matakuonete gatũrũme ka ũthingu, guoko gwaku ti gũkuhĩ Jehova, na ihinda rĩaku rĩakinya Mwathani, no ũgũka na nĩ ũkũmatoranĩria Jehova. Nĩ thengio gatũrũme ka ũthingu, twakira tu mũthamaki wa matu-inĩ twĩ mbere-inĩ ciaku Ngai, twĩ nja-inĩ ciaku tũkĩhoya kũrekerwo Mwathani. Nĩ tũĩ nĩ tũkwĩhĩtie Jehova, kwaria gwĩka ona gũthugunda mũthamaki mwega Ngai, nĩ twĩkĩte ona tũkaga gwathĩkĩra kiugo gĩaku Mwathani. Twagĩkũhoya ũtũrore na tha ciaku Jehovah God, that you may forgive us, dear Lord, our sins Jehovah God. Tũthambie mũthamaki wa matu-inĩ na nĩgetha tũthere Jehova, na nĩgetha tũgĩkũrutĩra igongona Mwathani rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ tũkwenda kũrehe family citũ Mwathani moko-inĩ maku Jehova, tugĩte mũthamaki
Muthamaki wa matu-inĩ ũteithio witũ kuma na kũrĩ we Mwathani. Twanagũcũthĩrĩria na ndwanagagũtũconorithia Jehova. Twanakwĩhoka gatũrũme ka ũthingu na watuĩka mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ Jehova. Nĩkĩo tũkũneana bamĩrĩ citũ moko-inĩ maku Ngai. Tũgĩgũtua gĩtũũro gitũ Jehova. Tũgĩgũtua wĩhitho witũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Marĩa maũndũ mangĩtũgũmĩra Mwathani-rĩ, tũmarehe mbere ya kĩgongona gĩaku Baba. Kaivarĩ-inĩ Jehova nĩho tũkũmaigĩrĩra Jehova, na nĩgetha ũtuĩre ũtũkuĩre tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaneana athuri Muthamaki wa matu-inĩ mbere ya kĩgongona gĩaku Baba. Twoiga Jehova Ngai wa matu-inĩ marotũũra mahithĩtwo nĩwe Jehova, nĩgũkorwo rĩrĩa thũ ĩngĩũka Jehova-rĩ, mehitha harĩ we Mwathani-rĩ, nĩ ũrĩmaheaga ũtoorania Jehova. Rĩrĩa mokĩrĩrwo nĩ thũ Mwathani-rĩ, rĩrĩa njũkĩ ciarũrũngana-rĩ, nĩ ũrĩũkaga Mwathani na ũkamatooranĩria, na nĩ marĩkoragwo na ũira wa tũnua twao Mwathani atĩ tiga nĩwe Ngai matingĩtooretie. Twaneana atumia moko-inĩ maku Mwathani. Kiugo gĩaku Thaburi thimo 31 ĩroiga ngoga Jehova na ũthaka wa thĩ ciothe nĩ tũhũ, no ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Ngai-rĩ nĩ wa kũgegania Jehova. Gĩtũteithie Muthamaki wa matu-inĩ Ngai kũhumba mũtumia ũrĩa wa thĩinĩ Jehova Ngai na ũhoro wa gwĩtĩkio Jehova, na ũhoro wa ũtheru Mwathani, na ũhoro wa gũkindĩria Jehova Ngai, nĩ gũkorwo kiugo gĩaku kĩroiga atĩrĩ atĩ ũcio thaka nĩguo gũkeniagia Mwathani. Gĩtũteithie tũrĩ atumia gũgũkenia Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkwenda kũneana ciana citũ moko-inĩ maku Ngai. Haya Muthamaki wa matu-inĩ marĩ yuthi Jehova Ngai, ona ciana ici nini Mwathani, kiugo gĩaku kĩrakwĩra atĩrĩrĩ Mwathani atĩ nĩ mĩguĩ moko-inĩ Mwathani ma mũguĩmi. Twagĩkũhoya tũrĩ aciari Mwathani, reke mĩguĩ ĩno Mwathani tũmĩrekererie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũmĩthondeke Muthamaki wa thayũ na ĩgatuĩka mĩguĩ mĩega Jehova thĩinĩ wa society my Father, thĩinĩ wa bũrũri Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tũkwenda kũneana kanitha waku Mwathani ũyũ wegũrĩire na thakame yaku Jehova Ngai. Twahoya gatũrũme ka ũthingu Muthamaki wa matu-inĩ katika kĩambĩrĩria Jehova 2 marũa mandĩkĩirwo kanitha 7 Mwathani. No harĩ kanitha Muthamaki wa matu-inĩ ũtekũĩire ũndũ ũmwe na ũmwe, kanitha ũcio nĩ wa Philadelphia. Twahoya kanitha ũyũ ũrotuĩka ta kanitha ũcio wa Philadelphia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, atĩ ndũgakorwo ũgĩtũkũĩra ũndũ na ũmwe Mwathani, atĩ ndũgakorwo Muthamaki wa matu-inĩ ũrona ũndũ ũratũcukĩra Jehova. Gĩtũrũgamia tũrĩ kanitha Muthamaki wa matu-inĩ, even as a parish Jehovah God. Twetia hinya waku Muthamaki wa matu-inĩ na ũtoorania Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twetia ũrũmwe Muthamaki wa matu-inĩ ta ũrĩa warĩ na kanitha wa kĩambĩrĩria, kanitha thĩinĩ wa atũmwo Muthamaki wa matu-inĩ ũrĩa mahoyaga hamwe Jehova, ona arĩa Muthamaki wa matu-inĩ mathomaga kiugo gĩaku hamwe, ona arĩa mahoyanagĩra Mwathani maiyũirwo nĩ wendo Jehova, ona ũhoro wa kũheana Jehova-rĩ marĩ naguo Mwathani. May help us Jehovah God that you not withhold anything Jehovah Redeemer thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, ũrĩa ũtungataga tũrũme ka ũthingu indo iria tũrathimĩte nacio Mwathani. Help us Jehovah God, towe nowe ũngĩtũhotanĩra Mwathani. Twetia finances iria ingĩkorwo ikĩendekana Mwathani, na nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ĩtwarwo na mbere Jehova Ngai, ciheane tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya Muthamaki wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa ndungata iria ũrũgamĩtie Mwathani atĩ nĩ ireheanaga kiugo gĩaku Ngai. Help us Jehovah God to spread the gospel Jehovah Redeemer. Tũheanage ũhoro wa good news tũtarĩ na guoya Mwathani, with the boldness Jehovah God ĩrĩa yarĩ na Peter na Paulo Muthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Kiugo gĩaku Mwathani gĩkĩrekererio Mwathani-rĩ gĩtuĩka gĩa ũteithio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkwenda kũneana Muthamaki wa matu-inĩ bũrũri witũ moko-inĩ maku Ngai. Githĩ to we ũretire ciana cia Isiraeli Jehova mahinda marĩa matwamirwo ithamĩrio Mwathani atĩ mahoyagĩra bũrũri ũcio
cio Jehova twarogama ithenya-inĩ mwathani ihinda maya Jehova tukihoera bũrũri ũyũ witũ mwathani nĩ ũĩ mũthamaki wa matu-inĩ the counties Jehovah God nĩ ũĩ constituencies Jehovah Redeemer ona nĩ ũĩ wards iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwathani na mĩhaka yothe Jehova ndĩrĩkĩriga maitho-inĩ maku tũrahoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwathani makĩria tũkĩneana atongoria arĩa ũtũhete ihinda rĩrĩ Jehova twametĩria hinya waku twametĩria ũũgĩ waku mwathani mahithe tondũ nowe ũngĩmahitha no matongorie mwathani twaragana mũthamaki wa matu-inĩ na roho wa kwĩona Jehova twaragana na roho wa kwĩambararia mwathani Ngai wa matu-inĩ ũrotuĩka wa kũũcuca rũcinĩ rũrũ Ngai na nĩgetha hinya waku mwathani wonekane Ngai garũra mĩario ya tũnua twao tondũ wĩ Ngai o ta ũrĩa wagarũrire kanua ka Balamu mwathani garũra gaka tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo marathage maũndũ mega megiĩ bũrũri mwathani marathage maũndũ ma kĩguni Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo bararia atongoria mothe moko-inĩ maku Ngai banĩrĩirie mwathani na president witũ Jehova Ngai nĩ ũmũĩ mũthamaki wa matu-inĩ Jehova uga twandĩkĩte rũhĩa-inĩ rwaku Ngai gũtirĩ ona ũmwe witũ mũthamaki wa matu-inĩ ũtoĩ na rĩĩtwa Jehova akĩmũneana guoko-inĩ gwaku kũrĩ na hinya Jehova Ngai arogũtua gĩtũũro gĩaku Ngai arotira maitho make ta Daudi Jehova atĩ igĩ ũteithio wake ũngiuma na kũrĩ we mwathani kĩmũteithie mũthamaki wa matu-inĩ agĩtungatĩra bũrũri ũyũ Jehova tondũ wĩ Ngai kwenda kũregana mũthamaki wa matu-inĩ na njũragano iria irathiĩ na mbere Jehova thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai na makĩria kũnyitwo mĩgwate mũthamaki wa matu-inĩ kwa yuthi aitũ Jehova Ngai ũroria atĩrĩrĩ mwathani thĩinĩ wa kiugo gĩaku Ngai atĩ wa yuthi mangĩtuĩka theru atĩa maitho-inĩ maku Ngai no mamenyanire nawe Jehova na mamenye kiugo gĩaku Ngai nĩkĩo tũrenda kũhanda kiugo gĩaku thĩinĩ wao Jehova Ngai na nĩgetha matũũre muoyo tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tũkire nyũmba ĩno nĩgetha tũgahe mũgate mũthamaki wa thayũ ũkwenda kũneana wa Reverend moko-inĩ maku Jehova Ngai ũcamba ũrĩa warĩ na Peter mwathani nĩguo tũramwĩtĩria rũcinĩ rũrũ gatũrũme ka ũthingu makĩria tũkĩrathimithia bamĩrĩ yake mwathani moko-inĩ maku Ngai twetie Jehova God that their relationship by Redeemer atĩ ndĩgatuĩka affected Jehova Ngai nĩ ũndũ wa ũtungata waku Ngai their relationship with the wife and the children Jehovah God twamĩhotha moko-inĩ maku mũthamaki mwega Ngai na nĩgetha magĩgũtungatĩra koragwo mũthamaki wa thayũ gĩkeno kĩroima ngoro yake Jehova nĩgũkorwo nĩ ũkũmũkua tondũ wĩ Ngai nĩ worekereirie ihinda rĩrĩ mwathani twahoya Jehova akiuma ndagana tũtigie oro ũguo help us Jehovah God kũgaya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ngoro citũ nĩ gũcambararia na kũrĩ we mwathani kĩrĩa gũtũitĩrĩra mwathani rĩ kĩrotuĩka kĩguni thĩinĩ witũ kĩrotuĩka kĩguni thĩinĩ wa parish ĩno mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tondũ nĩ mũthamaki wa matu-inĩ elders ya mwathani ũtwamũrĩire kwa ihinda rĩrĩ Jehova tũkwenda tũkũmambararia mbere ya kĩgongona gĩaku Ngai atĩ gũgũtungatĩra mũthamaki wa matu-inĩ nĩ kũrĩ kũguni Jehova Ngai kĩmarathimage mũthamaki wa matu-inĩ mehitho-inĩ Jehova rĩrĩa makũrĩrĩra mwathani maiguage Ngai rĩrĩa magwĩta mwathani ririkanaga wĩra ũrĩa makũrutagĩra Jehova kĩmarathime mwathani twetie ũrũmwe mwathani twetie mũthamaki wa matu-inĩ oneness Jehova God thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi kũrĩa tũhete matũtongoria ihinda rĩrĩ mwathani tũmaneana mũthamaki wa matu-inĩ guoko-inĩ gwaku Ngai manyite na guoko gwaku kwa ũrĩo mwathani no thiũ wao matirage kũrĩ we mwathani rĩrĩa maigua thabarĩ ta ya magũmĩra mwathani rĩ may they seek your face thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo tũkwenda mũthamaki wa matu-inĩ kwĩhotha moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Ngai ũtũtungatĩre mũthamaki wa matu-inĩ kũringana na ngoro citũ ũrĩa cikwetereire Jehova githĩ tuwe ugaga mũthamaki wa matu-inĩ ciana cia mahuru cia kũrĩrĩra nĩ ũciheaga gĩa kũrĩa ici nĩ ciana ciaku mũthamaki wa matu-inĩ kĩrĩro kĩrĩa marĩ nakĩo hitho-inĩ Jehova rĩ ndũgĩkũnjũre guoko gwaku mahotanĩre tondũ wĩ Ngai
Agotia na twakwambararia na twakonanaia Jehova na twiga tutire na ngai ungi tunginamirira atiga we mwathani twiga tutikuria irio cia muthamaki mwega ngai no tukwenda tugugukenia tondu we ngai na ni thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Ithe witu uri iguru, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tumahurire ruhi niguo tutwarithia wega uguo na Ngai amarathime. Ihinda riri nitugwita Elder Kiuna niwetha ahoere ciana. Watoto wote wakuje ndio wapate nafasi ya kuombewa. Bwana asifiwe. Kitabu akuje, si muko na presentation? Praise God. Praise God again. My name is Jengen and I have a song. Murata mwega ni Jesu, murata mwega ni Jesu. Oge wathi akuoya, oge muita akuiwa, murata mwega ni Jesu. Bwana asifiwe. Ni hiyo moja tu. Hakuna mwingine alikuwa na present. Tulikuwa naye asubuhi. Haya kuja. Usichoke. Praise God. Praise God again. My name is Trisha Modon. Have a more verse. Genesis chapter 1 verse 27. It says, God created man his own male and female created them. Amen. Napigia makofi. Amen. Praise God. Amen. Praise God again. My name is Tashin McCain and I have a song. Thank you, Lord, for another day. Beautiful, beautiful, beautiful day. Thank you, Lord, for another day. Shining, shining, shining day. Thank you. Thank you. Apigiwe makofi. Wazazi tutasimama tuseme the Apostles' Creed na tutanoiga ciana ici turia ndanoiga ringi uria ugucirera niguo ikuraga. Ndanaheana ngerekano ya muti umaga gwiga seeds karia kanini no gakura watuika munene kuringana na kio kiria mwene ekuwikirira. Muti ucio wakura ungienda ume makara no ume makara, ungienda ume mbao no ume mbao, ungienda ume ngũ no kuma ki. Ciana ici uria tucira niguo cigukura. Kiugo kiria uraria igure mwana waku niguo atwikaga. Waiga this is just nothing for nothing. Ati we ni kitu baya. Egukura akora kindu ki kiuru. Koguo kanua gaku ciugo iria uraria kana vision ire wina igure ciana ici it will come to be. Koguo angigathuka ndukanaurie mundu, angikagira kirathimo ni harwe. Kei twikirirwo itikio tuge. Nani atatuongoza na Kikuyu? Kikuyu. Haya, nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩrwo nĩ mũirĩtu mũthingu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ,
na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Twete mũtungatĩri oke nĩgetha mũhoe mũtanacoka cukuru tiguo. Karibu. Nĩngugĩte rũcinĩ, hii ni siku ya ajabu sana, nĩ tondũ from tomorrow our children are going back to school, na kwa hivyo kuna haja ya sisi to have a special prayer kwa hawa watoto. Erodas yukani turute wĩra ũcio na inyuĩ, kila mtu ashike mtoto mmoja. Na tukihoera ciana, there is a verse we talked about it this morning, Isaiah 60 verse number 22. If it can be projected, ngwenda tuhoere ciana ici na maitho makonie kiugo kiu. Isaiah 60 verse 22 na Gikuyu. Kwĩragwo kiugo kĩroiga nyũmba ĩrĩa nyinyi nĩgeka atĩa? Nĩkongerereka ĩtuĩke andũ ngiri, onayo ĩrĩa ĩtarĩ andũ aingĩ ĩtuĩke rũrĩrĩ rwĩ hinya mũno. Mwisho akoiga niĩ Jehova nĩ niĩ ngeka ũndũ ũcio narua ihinda rĩaguo rĩakinya. Praise the Lord. Na nĩ wega kũririkana that we have a theme of this year. We are being planted for fruitfulness. Ciana ici citũ no cioneke cirĩ nyũmba nini, no nĩ ikongerereka ituĩke ngiri. Ciana ici no cioneke ciĩ nyũmba ĩhana ũguo, but they will become a strong nation. Praise the Lord. Tikĩmambararĩrie moko manyu tũmahoere, na inyuĩ ciana mũhinge maitho tũhoe na inyuĩ. Just speak a word, aria kiugo igũrũ rĩ ciana ici. Tũrũgamĩte ũguo ta aciari, marĩrie kĩrathimo kĩa Ngai, wega wa Ngai. Ũtwarane nao magĩthiĩ cukuru kũu barabara-inĩ. Kũrwaga accident iria ingĩkorwo cibangĩtwo nĩ ũcio mũũru, nĩ ũndũ wa arĩa megũ-travel far. Aria kĩrathimo kĩa thabarĩ cia o rũcinĩ arĩa mathiaga na mbathi na vansi cia cukuru. Ũgitĩri wa Ngai ũkoragwo igũrũ rĩa ciana ici magĩthoma kĩrathi-inĩ. Arĩria Ngai, wĩre Ngai magĩthoma kĩrĩa gĩothe marĩthomaga, hinya wa Ngai ũroikũrũkaga igũrũ rĩ ciana ici meciria maya, nĩgetha gũtikanagĩe kĩndũ gĩkũroga meciria ma ciana ici, nĩgetha ũguo Ngai oigĩte ciana ici nĩ igatuĩka, gũgatuĩka guo na gũikare ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We give you praise, O Lord. Mwathani, twaneana arimũ arĩa marĩthomithagia ciana ici. Arimũ acio marotuĩka moko maku, tũnua twao tũrotuĩka twaku, nĩgetha makarĩria ciana ici wega. Mwathani, ũrĩa mareka ciana ici igĩthiĩ gũthaka kũu iharo-inĩ, ũrocigitagĩra, ũroimenyagĩrĩra, ũrocirigagĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We dedicate them to you. We commit them to you, dear Lord, from the very beginning of this term to the very end of this term, O Lord. Nĩ twahoya na arĩa megũthiĩ cukuru cia boarding, ũtũme mathiĩ na thayũ na maikare kũu na thayũ. No gatũcokeria o marĩ agima, gatũcokeria o marĩ agitĩre na marĩ amenyerere nĩwe, ona ithuĩ tũige na thayũ waku, nĩgetha Ngai ciana ici Mwathani cionage handũ hega ha gũikara mĩciĩ-inĩ gwitũ. We bless them in your presence, O Lord, and we pray that your favor will walk with them. Guoko gwaku kũrotambũrũka igũrũ rĩao, kũrotwarana nao Ngai, hinya waku ũroruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ ya ciana ici. Na waraika aku arĩa ũrekagĩrĩria kũrĩ ciana maromatungatĩra magĩthiĩ kũu njĩra-inĩ, barabara-inĩ, kũndũ kwĩna ũgwati,
maromagitĩra magĩthaka kũu macukuru-inĩ. Mwathani magitagĩra araika aku maroruta wĩra igũrũ rĩ ciana ici Mwathani. Nĩ twamarathimithia Ngai, na ta kanitha twamarekereria hinya-inĩ waku, ta kanitha twamarekereria guoko-inĩ gwaku, ta kanitha Ngai twamarekereria irathimo-inĩ ciaku, nĩgetha kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie gwĩkĩra ciana ici gũtikanagĩe kĩndũ kĩngĩhĩnga ũndũ ũcio. Mwathani ũkinyanagĩrie mũbango waku mũnene na mwega kũrĩ ciana ici mahinda me mothe. We commend them in your able hands. Twarana nao rũgendo-inĩ rwao rwa gĩthomo kĩa first term in this new year, O God. May you guide them, O Lord. May your protection hand be upon them. Monekanĩre no marathime. Hoya ritũ twĩ ngwatanĩro rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya. Amen. God bless you watoto. Na mbarikiwe na muende shule vizuri na mkae vizuri. Mwathani agocwo. Mũgĩthiĩ Sunday school. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua andũ matiganĩte makĩgoca Mwathani. Tũkwambĩrĩrio nĩ EVC. EVC moke ha. Ciana iratuĩka cikare o gũkũ tondũ irathi nĩ irathondekwo. Mũtigathiĩ Sunday school, mũikare o gũkũ tondũ irathi nĩ irathondekwo. EVC moke magoce Mwathani. Mwathani agocwo arĩa maroka tũhiũhagio EVC nĩgetha tũine tũrĩ ngwatanĩro. Bwana apewe sifa. Tũrenda kwaria ũhoro wa mahoya nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twatũire tũrĩraga, twatũire tũthaithaga Mũtũmbi kĩana thĩna twatũire twĩriragĩria kwa nĩmo maya mahoya, nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku. Eni Ngai nĩaririkanĩte andũ ake, nĩmo maya mahoya, nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku. Eni Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Mahoya ma andũ a Ngai matũmire Balamu atukanĩrwo, athiĩ kũmarumaya akoraga akĩmera rathimo. Oi nĩmo maya mahoya, nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku. Eni Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Nĩmo maya mahoya, nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Nĩmo maya mahoya, nĩmo maya mahoya eni marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku. Eni Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Arĩa manatũgeka, arĩa manatũrumania maku, tondũ Ngai acenjetie kĩrumiaga gĩtwa kĩrathimo. Nĩmo maya mahoya, nĩmo maya eni marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku. Tondũ Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Nĩmo maya, nĩmo maya eni marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku. Nake
Ngai nĩaririkanĩte andũ ake kũrĩa gũtũire ruo kũrĩa gũtũire kĩeha nĩ kũrainwo nĩ tha cia Ngai tũmĩte gĩthiĩ kĩhara nĩmo maya eni marĩa matũire mayagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibuku tondũ Ngai nĩaririkanĩte andũ ake nĩmo maya eni marĩa matũire mayagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibuku tondũ Ngai nĩaririkanĩte andũ ake nake Ngai wa Isiraeli mũcokia wa mahoya arĩ muoyo tondũ Ngai kĩhotie nĩwona atanĩire gwĩthũ citũ nĩmo maya mahoya marĩa matũire mayagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibuku tondũ Ngai nĩaririkanĩte andũ ake nĩmo maya marĩa matũire mayagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibuku tondũ Ngai nĩaririkanĩte andũ ake naguo wotani mũnene ũtorania nĩ waku ithe witũ nĩũtũtigĩire gĩthithi gĩaku gatũhonokia nĩmo maya mahoya marĩa matũire mayagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibuku tondũ Ngai nĩaririkanĩte andũ ake nĩmo maya marĩa matũire mayagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibuku tondũ Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Mwathani agocwo. Mr. Kaviro, no ũgoce Mwathani na rwĩmbo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani witũ arogocwo. Ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mwaka mwerũ kũnginyĩrĩria ho na mũndekere nĩ tondũ wa mwaka ũcio mũkũrũ ndirĩ ndaina haha na kũrĩ andũ aingĩ mũno mananjũria kana ndatiganĩirie ũhoro wa kũina mũndekere rĩngĩ nĩ hoyaga nabathi ĩkaga na mwaka ũyũ tondũ nĩ mwerũ makĩria ngũhoete kũina reke ndute wĩra ndeke mũtondũ wa kanitha ũyũ na ndĩ wa over 60 years he mũndũ ũranjũririe kana nĩmenyaga ũrĩa ndĩreka ngĩrũgama haha hĩndĩ ĩrĩa andũ a 60 makinyĩtie mĩaka njuge nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ andũrĩtie na makĩria kahe kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũmwĩhoka na kũmweterera na nĩ niĩ ndeyugĩra mũndũ kahe kũnjugĩra na nĩ ndĩ mũtumia nĩ harĩa nĩ aramenya kana ũguo hindi rauga nĩguo nake Ngai akamenya makĩria. Rĩu rekei tũgoce Ngai na rwĩmbo rũringanĩte na wĩriri tondũ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ atũraga gũkũ thĩ nĩ ahonagia arĩa metĩkagia na ithuĩ wona twetĩkia no tũkũhonio marĩa matũritũhĩire. Amen. Rĩrĩa Jesũ atũire gũkũ thĩ aonagia mĩrimũ yothe ona wonje nĩ ahonanagia ona mehia nĩ ohanagĩra wĩrire mũrata wĩrire mũtumia nawe wĩrire mwanake mũirĩtu wĩrire tondũ Mwathani nĩ aracoka.
Yesu akĩoya mũgũnda-inĩ agĩita matata mathakame erutĩire andũ mahonokio nawe werira nĩũkuona wĩrire mũrata wĩrire mũtumia nawe wĩrire mwanake mũirĩtu wĩrire tondũ Mwathani nĩaracoka. Jesu akĩoya mũgũnda-inĩ agĩita matata mathakame erutĩire andũ mahonokio nawe werira nĩũkuonio wĩrire mũthuri wĩrire mũtumia nawe wĩrire mwanake mũirĩtu wĩrire tondũ Mwathani nĩaracoka. Rĩrĩa Jesũ ambagwo mũtĩ-inĩ ambanĩirio na ehieri kĩona atumia makĩrĩra. Rĩrĩa Jesũ ambagwo mũtĩ-inĩ kĩona atumia makĩrĩra akiuga mwĩrĩrĩra inyuĩ nĩ ũndũ wa matukũ ma mũico wĩrire mũthuri wĩrire mũtumia nawe wĩrire mwanake mũirĩtu wĩrire tondũ Mwathani nĩaracoka. Jesu agĩthecwo na itimwa agĩita matata mathakame Jesu agĩthambio Jesu akĩonia mũtumumu kairĩtu kanjairwo akĩriũkia erirĩirie andũ mahonoke thambio mehia nawe ũhone wĩrire mũthuri wĩrire mũtumia nawe wĩrire mwanake mũirĩtu wĩrire tondũ Mwathani nĩaracoka. Yesu akĩhonia mũtumumu kairĩtu kanjairwo akĩriũkia ningĩ akĩriũkia Lazaro honoka mũrato honokio wĩrire mũirĩtu wĩrire mũtumia nawe wĩrire mwanake mũirĩtu wĩrire tondũ Mwathani nĩaracoka. Wĩrire mũthuri wĩrire mũtumia nawe wĩrire mwanake mũirĩtu wĩrire mwanake mũirĩtu wĩrire mũthuri onawe wĩrire mũtumia nawe wĩrire tondũ Mwathani nĩaracoka. Thengiũ Mr. Kaviro nĩ kũrutithia kĩheo gĩaku wĩra kwaya.
tumahurira ruhi rwega ni tondu wa sacrifice yo marutaga ya kwiruta migambo iyo. Ihinda riri ni tugwita session clerk atwanire maundu na teens all the marerwo mathie hall. Teens all the marerwo mathie hall. Bwana Yesu asifiwe. Ndidamugeithia muriega. Niguya kamwe kegaka ndimwire karibuni. Giki nikio kiumia kia mbere kia the year 2025 na no nyende ugeithio cio ngiumwire karibu katika ibada ya leo. Asanti. Turamukaribisha handu-ini ha mutungatiri uria twi nake na handu-ini ha CAC session. Karibuni nyote. Hihi ungikorwo wi mugeni ni ria mbere gwithoma na ithwe no tukurie urugame. Labda ni siku ya leo umekuja kusoma katika hili kanisa, tafadhali simama. Wewe ni mgeni. Wewe wena njira nguhi ritwa na kuria umite. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Naitwa Virginia Gakenia. Nimetoka Malindi. Nimekuja kusoma hapa. Nilikuja September, but the 2 months November na December sijaweza kuhudhuria kanisa. Naishi Dekio na nitakuwa ninasoma hapa kutokea mwaka huu mpya, maana ni mwaka mpya na mambo mapya na tunataka tuendelee kumtumikia Mungu kwa roho na kwa kweli. Mimi ni mwana guild na ningependa kuendelea kusoma na nyinyi, lakini kupatikana kwangu huwa napatikana siku ya Jumapili peke yake, but ninaamini ya kwamba Mungu atatuwezesha na atakuwa pamoja na sisi sote. Mmenipokea? Nimeshukuru. Karibu Virginia Gakenia, karibu. Kuna mwingine hapo? Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Charles. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na nimesema Miss Somangi PCA. Nilikuwa pahali nikapigwa transfer job, nikaona ndo kanisa iko karibu na juu nataka kuabudu, acha nikuje. Dakika moja napenda kuimba, ungelipea tu dakika 2 hivi niimbe nitakuwa nimefurahia sana. Nimekubalishwa dakika 2. Yakiinuka mawimbi na dhoruba zote kali, na nikikanyanga mavumbi, bado wewe unanihifadhi. Haya macho hayaoni unavyoniwazia mimi, na bado ubadiliki. Unatimiza ahadi, umetenda, utatenda kulingana na ulivyonena. Neno lako ladumu leo mpaka milele. Umetenda, utatenda kulingana na ulivyonena. Neno lako ladumu leo mpaka milele. Asante. Asante. Thank you, Charles. Bwana asifiwe. Nimemsalimu nyote kanisa. Bwana ambariki sana. Niĩ ndirĩ mũgeni. Nĩthomete gũkũ ihinda mwaka ũcio wothe ũthirĩte. Na ndirĩ ndarũgama kuga atĩ nĩngũkorwo ndĩ mũcirika wanyu. Na rĩu nĩ nduĩte itua rĩa gũtwarana hamwe na inyuĩ mwaka-inĩ ũmwe. Ngai wa muoyo amũrathime. Jikaraga haha Mũkũyũ na mko karibu sana na kwa sister yangu. Na nimetoka upande wa Nyandarua. Bwana ambariki sana. Sister yake ni nani? Ako wapi sister?
Okay, sawa. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Ni njĩtagwo Kariũki na ndĩ mũgeni gũkũ, no ndirĩ mũgeni kanitha-inĩ wa PCA tondũ kũrĩa nyumĩte kũrĩa Gatanga thiaga kanitha wĩtagwo PCA Kĩngio arĩa moĩ kũu, na mũthenya wa ũmũthĩ ndaiga njũke gũkũ mwaka ũyũ mwerũ, na kumania ũmũthĩ ndĩrĩũkaga kanitha-inĩ. Ngai amũrathime na amũtee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Mimi nimeokoka, napenda Yesu. Kwa majina naitwa Mary kutoka Kitui County. Na tuendelea kuwa pamoja na nyinyi. Mungu awabariki sana. Asante. Asante. Kuna mwingine hapo umewacha? Kanitha Mwathani agocwo. Amen. Agocwo ringi. Amen. Amaritwa njĩtagwo Jane, nĩ honokete Kristo wa Ngai nĩarithĩtie ngoro yakwa na akamimenyerera. Mutumia warĩ mwĩhia na mutumia warekeirwo mehia na mahĩtia make nĩ Kristo. Mwathani agocwo. Gĩikaro gĩkĩ ndĩ mũgeni na ndehetwo nĩ mũirĩtu wakwa na nĩ ngwenda onake akĩmũgeithie. Ndĩrokire gũcera gwake, akĩnja tũtigũikara kũu mũciĩ oro ũguo, no nginya tũke tũcokerie Ngai ngatho tũkĩmũhoyaga kĩambĩrĩria kĩega kĩa mwaka ũyũ. Mwathani amũrathime. Amen. Eko mũirĩtu waku. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Okay. Tũgwetagĩra nĩ ũkwĩyuga rĩtwa nĩyo icio nĩ kĩandũ ma ni sawa. Ageni itu nitũrũgame, wageni tusimame tena wageni wetu, nitũrũgamei ageni aitũ rĩngĩ. Karibuni enyi wageni wetu, twawakaribisha. Karibuni enyi wageni wetu, twawakaribisha. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Nanyi mbarikiwe, mbarikiwe, mwakaribishwa nyumbani mwa Baba. Tena mbarikiwe, mbarikiwe, mwakaribishwa nyumbani mwa Baba. Asante. Ageni aitũ nĩtwamũkaribisha o toguo kwaya yauga. Arĩa mauga nĩtũrĩkoragwo twĩ hamwe, please mũtigithie after the service vestere na haha nĩgetha twaranĩrie na tũkĩhote kuoya details cianyu wega. Asanteni. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ EVC na nĩ marutĩte wĩra mwega kuma rũcinĩ nginya kũrĩa youth service na teen service. Let's appreciate our EVC. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmũrathima, nĩ mawĩra marĩa mũrathiĩ na mbere kũruta na gũtungatĩra Mwathani. Canaan District nĩ inyuĩ mũgakorwo mwĩ wĩra kana duty next week, koguo Canaan District mũthiĩ na mbere kwĩharĩria. No tũkũmũririkania ũhoro wa brigade band instrument, brigade brass band instrument. Nĩ twahetwo flyers na tukamenyithio atĩ brigade nĩ maratanya kũgũra instrument nĩ ũndũ wa equip the brigade band ĩkorwo na instrument, na instrument icio citagetetwo gũkorwo igĩkinyia 1.5 million na maratanya gũikinyĩria 9th of March wĩra ũcio ũkorwo ũrutĩkĩte nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai. Nĩ kũrĩ na instrument icio, ĩmwe nĩ trumpet karumbeta karenda 47, nĩ kũrĩ karumbeta kangĩ karetwo cornet 50,000, Barrington 90,000, bass turban 250,000, euphonium 120,000, hena bass drum 47,000, side drum 20,000, cymbal 16,000. Koguo nĩ mũigo nĩ instrument cirenda twĩrutanĩrie
na rĩngĩ instrument ti ĩmwe gũkĩgũrwo rĩngĩ ta trumpet makwenda ta igĩrĩ nĩgetha to equip those young ones mahote gũthiĩ na mbere kũgoca Mwathani. Na wĩra ũcio tũkũruta twĩ hamwe, nĩ tũrugaga kũrĩ andũ manyitanaga ta family, kũrĩ family kũruta as their own on their own, kũrĩ rĩngĩ district ĩkuoya kana district ĩgakombaine ikagũra. All those are possible suggestions. Koguo tũthiĩ na mbere kũhoera ũndũ ũcio na Ngai nĩ agũtũhotithia kũgũra instrument icio. Nĩ tũrĩ na leader seminar atongoria arĩa macagũrirwo the year 2024-2025 na matiahotire ku attend seminar ya 29th November nĩ makũrio harĩ ĩngĩ harĩirio na magoka mũthenya wa Saturday no 11th January kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara na induction igakorwo mũthenya ũcio ũngĩ wa Sunday 12th. Koguo atongoria arĩa macagũrĩtwo group representative, ushering ministry, our deacons, our parish group leaders na hihi ndohotire gũgĩũka mũthenya ũcio harĩrĩirio nĩ ũndũ waku, koguo ũwĩkĩre thĩinĩ wa kalenda nĩgetha ũgakĩhota gũka. Nĩ tũrĩ na district resumption kana gũcokereria mahoya maitũ ma district na tũgacemania gũkũ ithuothe tarĩki 15 nĩgetha tũgĩe na joint district fellowship na tũcemanagia 5:30 nĩgetha kuma hau mahoya ma district makĩhote kũ-resume. Nĩ tũrĩ na thikũ 21 cia mahoya na kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, na thikũ icio 21 cikanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ nginya 26 of January. Nĩ kũrĩ na program ĩharĩirio nĩ our EVC hamwe na session itũ, na o ikundi nĩ ihetwo mũthenya iria cigũkorwo ikĩrũgama nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa thikũ icio 21 cia mahoya kwĩhinga na prayers and fasting. Na mũthenya wa mbere nĩ rũciũ tũgatongorio nĩ session Mũkũyũ session, na ithuĩ elders nĩ tũgĩbangĩte ũrĩa tũgakĩanjĩrĩria rũciũ. Mũthenya wa Tuesday nĩ gĩkundi kĩa EVC, mũthenya wa gatatũ nĩ Tumaini district, that is Wednesday. Mũthenya wa kana nĩ Ebenezer district. Mũthenya wa gatano Friday El Shaddai. Mũthenya wa gatandatũ Canaan district. Mũthenya wa Sunday nĩ Goshen district. Nayo Monday wengĩ karokereria nĩ Bethsaida. Nĩtũgũthiĩ tũkĩmenyithagia no kiumia kĩu gĩothe arĩa me duty nĩ mamenya, na nĩ tũrĩtũmagĩrwo some other prayer items a day before na tũthiĩ na mbere gũkĩhoya. Maũndũ marĩa twagĩrĩirwo kũhoya nĩ maingĩ no tũkwĩrwo na tũgũthiĩ tũkĩmenyithagio na Ngai no agũthiĩ na mbere agĩtũteithagia. Nĩ opportunity tũkĩhetwo ya prayer and fasting nĩgetha tũrũgame ithenya-inĩ rĩu. Mũthenya wa tũkarĩkĩrĩria wa 21st nĩ gũgakorwo na covenant renewal na nĩ tũgatongorio na maũndũ macio nĩ magakorwo marĩ mega. PCMF nĩ maratũmenyithia atĩ kana maramenyithia district representative mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magũcemania kana nĩ macemania ndagĩka ĩno. Koguo okorwo you are a district representative mũcemanio ũcio wanjĩrĩirie 10:30 na macemanĩtie kũrĩa kĩrathi kĩu next to the lab. PCMF no maratũmenyithia atĩ nĩ ma-organizĩte a night of hymn, mũthenya wa gũcokeria Ngai ngatho, kũina na njĩra ya nyĩmbo, na nĩ athuri othe marakaribishwo, na nĩ mũthenya wa Friday 24th January kuma thinacara na nuthu nginya thaa 5 cia hwaĩ cia ũtukũ. Na o ta ũrĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ, it will also be nĩ tũkagĩa na bonfire na nĩ tũkagĩa na nyĩmbo icio cia night of hymns, na theme nĩ perpetual praise. Koguo arũme othe nĩo maramenyithio ũhoro ũcio wa night of hymns 24th of January. He ikundi itatuĩkire commissioned na cio nĩ igatuĩka commissioned mũthenya wa Sunday 12th January, na ikundi icio nĩ Mission Board, BSR Board of Social Responsibility, PSC Project Steering Committee na Ushering Ministry. Koguo Mission Board turauga ithondeketwo ni members 15 nao ni atongoria 5 a EVC, the 5 official, na chairman na secretary a ikundi ici nio PCMF, Women's Guild, Youth, Church School na Brigade. Nao kuma
he mission board nĩ ũgacagũrwo atongoria atatũ tondũ BSR nĩ subcommittee ya mission board. Koguo mission board nĩ kaheana atongoria atatũ nĩgetha makoragwo me kĩama-inĩ kĩa BSR. Ushering ministry or district nĩ atũhete atongoria erĩ, nĩ atũhete andũ erĩ arĩa magũka nĩgetha maform ushering ministry marĩrũgamaga nĩ ũndũ wa mawĩra macio, na makĩrĩkia gũkomissionwo nĩ makaheo mawĩra marĩa mothe marĩrutaga. Ngai wa muoyo mũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service na tũkĩhingia na tũkĩhoera marĩa twagĩrĩirwo kũhoera. Thank you. Mwathani agocwo. Tũhoere marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoera na marĩa megwĩka twĩke. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkuoya ngatho citũ na iheo ona tithes tũgĩtongorio nĩ Elder Catherine. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Njĩtagwo Kariuki wa ndimi na gwĩkwandĩkĩtwo Catherine, na tũgũkĩruta wĩra ũcio twĩ hamwe. Deacons tafadhali tĩkĩrai gũka nĩguo tũrute wĩra ũyũ na najua tutabarikiwa. As we do this, no tũrathiĩ na mbere na gũcokia ngatho kũrĩ ithuothe na kwĩ Mwathani nĩ kuona ũrĩa mũnyitĩrĩire wĩra wa parish na wĩheani wanyu na njĩra nene mũno, and because of that Ngai nĩ atũteithĩtie kũhota kũhingia responsibilities citũ iria twĩrĩgĩrĩirwo kũhingia, na tũrehoka na mwaka ũyũ no tũgwĩka maũndũ manene tũhotithĩtio nĩ Mwathani, niĩ nawe na wĩheani witũ. Deacons, Bethania, nyina wa Ngũgĩ kana Sara nĩ okire. Rĩu nĩ tũkũheana iheo citũ na mũndũ na gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 na ngatho ingĩ, no tũgĩthiĩ na mbere gwĩthagathaga nĩguo twakĩrĩkia nĩ tũkũhoya hamwe. Namba itũ ya paybill hau, ona mũndũ kũheana na app no eke ũguo. Twambĩrĩrie mwena ũyũ wĩ instruments ũyũ, tũke tũrĩkĩrĩrie mwena ũyũ na tutabarikiwa. Kwaya ngwĩhoka nĩ inyuĩ mwena rwĩmbo. Acio marĩ kũrĩa igũrũ, ushers marĩ tũ-coordinate kũu, na nĩ njũĩ nakuo no tũkũheana wega. He ciondo kũu. Yeah.
Ngai witũ na igũrũ. Thank you. Kanitha reke itu itikire kurugama okorwo na gicunjĩ gĩaku gĩa 10 kana nĩ ũrehete within the week kana nĩ ũtũmĩte through paybill no ihinda rĩega tũhoe hamwe. Deacons arĩa me kũrĩa igũrũ tũkũmũria mwĩtĩkĩre kwamba kũrũgama oro hau mũnyitĩte ciondo nĩguo twarĩkia kũhoya nĩ mũgũcirehe oro kahora na tũtongorio nĩ mũtungatĩri witũ ihinda rĩu. Rekei tũhoe. Twakwambararia muno muno mathaa-inĩ maya ma thaa thita twakũgoca twĩta kanitha twĩ mbere yaku nĩ ũndũ we nĩwe tũhoyaga o rũcinĩ rĩrĩa twaumagara gũthiĩ mawĩra-inĩ maitũ gũthiĩ biacara-inĩ citũ ona mawĩra-inĩ mangĩ matiganĩte ona indo-inĩ citũ Ngai nĩ tũkũhoyaga ũikare ũgĩtuongagĩrĩra na ũgĩtũingĩhagĩria ona ũgĩtũmaga kũgĩe na kĩrathimo indo-inĩ icio. Kuma rĩrĩa twĩrĩgĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩ ũtũgaĩire magai maku ma irathimo nyingĩ. Nĩ ũrathimĩte ũrĩmi witũ, nĩ ũrathimĩte ũrĩithi witũ, nĩ ũrathimĩte biacara citũ na mawĩra maitũ ma kwandĩkwo ona kũrĩa kũngĩ guothe tũigithĩtie na mawĩra mau magatũhe umithio wa indo cia kũhũthĩrwo nĩ ithuĩ na Ngai ũgathondeka ũndũ ũcio ngoro-inĩ citũ kauiguithia ngoro citũ atĩ nĩ twagĩrĩire kũruta gĩcunjĩ gĩa gũkũgocithia nĩ tondũ nĩwe wĩkĩte guo. Nĩkĩo twakĩrũgama mbere yaku Mwathani tũkũrehere indo ici arĩ mĩhothi ya indo imwe iria ũtũrathimĩte nacio. Twatigithũkania indo ici na icio twatiga mĩhuko-inĩ mabengi-inĩ maitũ thimũ-inĩ citũ ona kũrĩa kũngĩ twatigia indo icio twagũthaitha ici ũciamũkĩre ũitherie nĩgetha irute wĩra waku mũtheru wa ũthamaki. Nacio icio Ngai twatigithũkania na ici twarũgama mbere yaku tũkũhoe ũtũrathimĩre ituĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ ituĩke gĩkeno kũrĩ ithuĩ ona tũingĩhĩrie nĩgetha hingo ciothe tuoka nyũmba-inĩ yaku tũtikanage kĩndũ gĩa kũrũgama nakĩo mbere yaku. Ingĩhĩria andũ aya yaku irathimo cia mawĩra mao, ingĩhĩria andũ aya magĩe na mahiũ maingĩ, ingĩhĩria andũ aya mĩgũnda yao ĩgĩage umithio, ingĩhĩria andũ aya magĩe na biacara ciĩna umithio mũnene ona kũrĩa andũ aku indo ciao ingĩkorwo ihatĩte Mwathani hingũre mĩrango ĩyo nĩgetha andũ aku mone bũthi ona makũmbĩ mao maiyũrĩrĩre irathimo ciaku. Gĩkene Ngai ũkĩamũkĩra mĩhothi itũ ya icunjĩ cia 10 ya ngatho ona ĩkoniĩ sacrifices ingĩ ciarutwo nĩ andũ aku me hitho-inĩ magĩkũhoyaga mahoya ngoro-inĩ ciao ũrwetĩkĩra kũigua ihoya rĩothe rĩrũgamĩtio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tũririkane Ngai nĩ twerekereria kũrĩ we ona moko maitũ mau maruta indo icio marotũra magĩte kĩrathimo gĩaku because you cause us to make wealth. You bless the work of our hands. Tũingĩhĩrie no tũrathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen, amen. Tubarikiwe. Jesu akumio ihinda rĩrĩ tũgũkira tũigue tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire nĩ Jacinta na Nelson. Mwathani agocwo nĩ mahinda mangĩ mega ma kũigua kiugo kĩa Ngai. Tũrathoma Thaburi namba cia magũrũ-inĩ nĩ 648
turutie hau ĩmwe nginya 6. Nĩ thaburi okay, nĩrendekĩtwo gĩkundi kĩa mbere but I think nĩ rĩa mbere. Okay, thaburi ĩmwe, sorry, thaburi ĩmwe nginya hau kũrĩkia. Kei twambĩrĩrie korwo nĩ muonete. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtwaranaga na ũtaaro wa Kei tũcokere. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa arĩa aganu na ndarũgamaga njĩra-inĩ ya arĩa mehagia kana agaikaraga gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi. 2. No rĩ nĩ kĩrĩra kĩa Jehova ekenagĩra nĩkĩo na kĩrĩra kĩu gĩake akerumagia ũhoro wakĩo mũthenya ona ũtukũ. 3. Agakĩhanaga ta mũtĩ wahandirwo mĩtaro-inĩ ya maĩ, ũciaraga maciaro maguo hingo yamo yakinya, mathangũ maguo namo matiohaga. Nake ũndũ othe ekaga nĩ ũgacagĩra. 4. Arĩa aganu matihana ũguo, o matariĩ ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo nĩ rũhuho. Tondũ ũcio arĩa aganu matiĩtiragĩrĩria hingo ya ciira, kana acio ehia meyũmie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa athingu. 6 na nayo ya kũrĩkia. Amu Jehova nĩ njĩra ya arĩa athingu oyaine nayo njĩra ya arĩa aganu nĩ gũtoma ĩgatoma. Ngai arathime ciugo ciake. Kanitha Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Efeso. Efeso chapter 6 kumia kamuhari ga 10 nginyaga 20. Ephesians chapter 6 from verse 10. Ni page 1333. Rekei tuthome hamwe. Ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio nĩ ũhoti wake na ũhoti wake. Wĩohei indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ tigwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mothamaki ona mahinya ona arĩa maathanaga thĩ ĩno ĩna nduma, ona mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, oyai indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũkahota gwĩtiria mũthenya ũrĩa gũkarũra. Na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe, no mwĩhande. Nĩ ũndũ ũcio kĩhandei mwĩhotorete ũhoro wa ma, na mwĩohete gako ka kũgitĩra gĩthũri karĩa ga ũthingu, ona mwĩkĩrĩte magũrũ manyu ũhoro wa kwĩharĩrĩria ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Ningĩ gũkĩra icio ciothe rĩ, muoe ngo ya wĩtĩkio ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ ĩrĩa ĩ mwaki ya ũrĩa mũũru. Na ningĩ ĩkĩrai gĩtugĩ kĩrĩa kĩa ũhonokio
na mwĩohe rũhiũ rũrĩa rwa roho naruo nĩruo ũhoro wa Ngai. Ona kũhoya mũhoyage mũno mũgĩthaithanagĩra hingo ciothe mũrĩ na roho, na mũgĩkaga ũguo-rĩ mũikarage mwĩhũgĩte na kĩo kĩnene mũgĩthaithanagĩrĩra andũ arĩa amũre othe. Ona niĩ mwene-rĩ mũthaithanagĩre nĩgetha heo ũhoro wa kwaria o hĩndĩ ĩrĩa ngũtumũra kanua, heanage nyũmĩrĩirie maũndũ marĩa ma hitho ma ũhoro ũrĩa mwega. Verse 20 na nĩguo ya kũrĩkia. Naguo nĩguo ndĩmwarĩrie naguo nĩguo ndĩmwarĩrĩrie naguo nĩguo ndĩmwarĩrĩria waguo, njohetwo na mĩnyororo. Hoyagĩrai nĩgetha ndĩũheanage nyũmĩrĩirie o ta ũrĩa ingĩagĩrĩrwo nĩ kũheana. Mũico wa ithoma ritũ, Mwathani aragĩrathime. Thengio nĩ athomi. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgwetha tweterere kũigua kwĩ Mwathani. Tuine rwĩmbo 452 nĩ ũhoro mwega. tukwendete ona tugwetereire twagikuhoya riu tugiikara thi warie na ngoro citu kiambiriria giki kia mwaka ona Sunday no watuma tugomane irio ya mbere mwaka uyu wa 2025 tugukuhoya Ngai ona tukihaririria ni undu kwa ihinda riri tukwenda kugia nario ria mahoya aria na ngoro citu no tu instruct uria ungienda twike ona tuhe insight ikonie uhoro cio wa gugukuhiriria njira-ini ya mahoya giturathime no tutungate ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Tuketi. Tenda gwitikia mwaka no mweru. Happy New Year. Mwaka no mweru nduri urakuririra muno. So it is indeed good to greet each other na njira teyo
na nitugukena ni Ngai ni undu wa kutufanya tuvuke huo mwaka na tufike wakati kama huu. Ndina thayo, Yesu Kristo ni mwathani na ni muriithi wa ngoro yakwa. Nditete kioneki na ndigatiga otoguo tukuinaga rwimbo haha, ndigatiga kuga Ngai ni mwega. Jina la Bwana litukuzwe. Twaranire hinde ya kesha that I'm one of the people who have tasted the Lord na ngamenya ati Ngai ni mwega. Koguo ngataraniria hari we ona we ucamite mwathani na ugakurana ati Ngai ni mwega na gwake ni kuri we mawega make makuo. Noguo nguririkanagia yuthi horo-ini ucio wa mahoya ni ngumeraga that undu uria munene na investment na nio ngika is to train yourself to pray. Praise the name of the Lord. Even as you get to advance in other areas, oegana ona muturire-ini na mutugo-ini na shukuru-ini ya mahoya, ni vizuri kujisukuma, kwa sababu ona horo wa mahoya no wira na no wira murito na ti wira ukoragwo wi mwende muno. Koguo andu acio makihoyaga ni magicamaga wega ucio wa Ngai, na macama wega ucio wa Ngai matingikira undu mwega, na undu wothe mwega ni waragio horo waguo kundu kuingi. Ona riria andu merorera mibira no international ni mathie kambi ni maragio horo ucio wa timu ire rahuraga mubira wega, especially gigikorwo ni timu yaku, so you speak good of that team na ugakiaririria horo ucio just because you have tasted, no gagikimenya ati undu ucio ni mwega wa undu ucio raririria. And also in this school of prayer, riria twahoya Ngai agitugayagira magai make na tukamenya ni mwega, na twamenya ni mwega tutingigikira. Jina la Bwana litukuzwe. We cannot keep silent. We cannot be silent on anything good. Na nikio ona mutumia uria Musamaria acamania na Jesu ona wega wa Ngai, na acama uria Jesu mwega na atume menye na atume kurane uria aturite muturire wake. Ndangiakirire ona athiete gutaha mai, atigire indo cia gutaha mai hau, agithie itura-ini kwanirira uhoro wa wega ucio ona. And I pray that the Lord will help us thiine witu gugitherukage mai ta macio, na thiine witu kugie na maundu ta mau maratheruka, na nigetha tutikanakire kuri ciana, kuri andu aria tukoragwo nao. Any opportunity that presents itself, mwathani arotuteithia opportunities icio tutikanacite, kana twirigwo thiine wacio twage kwanirira wega wa Ngai uria twikire. Jina la Bwana litukuzwe. Mutumia wakwa ugwitwo Lea na ciana meguku kama mugeithio guo muthi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mamugeithia, ni mwageithika na ni mageithio ni Teresia wa Ndegwa on your behalf. Koguo ni mwageithika inyuothe na ni tukenete ni Ngai ona ithue ukinyirio ni mwathani. Ndirenda twicirie briefly, tutiguikara muno. I would like us to think through, ni tondu Ngai ni aratuheire thimu ya mwaka uyu ira iratwira we are being planted for fruitfulness, kana kuhandwo nigetha tuciarire Ngai maciaro. That is our theme, na ni turi na ihinda ria mwaka uyu ku expound thimu iyo maundu-ini ma mikoni, ni tondu we need to think horo wa ni mbegu iriku iyo, tondu mbegu itihanaine. We shall come to think about that later. Coka twicirie ni tondu kindu giothe gigikura, when you hear the Lord speaking about a planting,
no nginya wĩcirie ũhoro wa the seed, nginya wĩcirie ũhoro wa the soil, no nginya wĩcirie ũhoro wa the sower. Maũndũ mau icio ithatũ itikehere kĩongo-inĩ gĩaku kana ngoro-inĩ yaku. When you are thinking about our theme, you must think deeply about the seed, you must think deeply about the soil, we must also think deeply about the sower. Tondũ maũndũ mau matatũ mangĩaga kũnyitanĩra na gũtwarana wega, the end result might not be appealing at all. No nginya ningĩ tũkĩmenye what is the kind of environment tũhandĩtwo thĩinĩ wayo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ mbegũ ĩkũraga gũkũ mũgũtha no ndĩngĩkũra bũrũri ũngĩ kana kũndũ kũngĩ. And therefore wherever God has planted you, you need to think nĩ kĩ ũkwĩĩkĩra na nĩ kĩ ũgwĩthondekera nĩgetha ũtigĩrĩre hau ũhandĩtwo nĩ waciarĩra kana nĩ watuĩka fruitful na nĩ watuĩka wa gũciarĩra Ngai maciaro. And as the Lord was taking us through that, as we were launching the theme of the crossover ya mwaka ũyũ, nĩ twaragia that Mwathani rĩmwonaga andũ ake mahana an investment, na tiga o meyoire mehothe moko-inĩ ma Ngai ũcio nĩgetha amaigithie kũrĩa mangĩgĩa na umithio na maciaro. You might as well live mũtũrĩre ũtarĩ na gũthiĩ na mbere. And therefore you need also to think through this theme wĩũrie the investment in me, the uniqueness in you. Oguo hana oguo ũthondeketwo nĩ Ngai, as the Bible records, you are fearfully and wonderfully made. Kĩu kĩa goro Ngai agitagĩra na agakĩiga na akĩigĩte nginyagia mwaka ũyũ. Mwathani angĩkĩoya rĩ, kĩngĩigithio kũ? Where can he invest you? Na nĩgetha thrive, because the Lord business, the kingdom business ya Ngai nĩ gũtũma to thrive wherever he puts us. Jina la Bwana litukuzwe. Na mbeũ ya Ngai na kĩu Ngai gĩthĩ-inĩ waku gũtirĩ kũndũ gĩtangĩtheremera. Nduge ameni. Gũtirĩ kũndũ gĩtangĩtheremera tondũ Ngai niwe mwene season ciothe. Ngai niwe mwene tĩri wothe kũrĩa ahandaga mbeũ ciake. Koguo wherever, if you are an investment of God, if you are a seed of God, you only need to walk with him. Nĩ tondũ ona Isaka nĩ ahandire bũrũri wĩna riũa na gũkĩgĩa maciaro maingĩ. Tondũ once you are with God, God can plant you wherever. Jina la Bwana litukuzwe. And therefore I want to kweheria maũndũ ma ũrĩa andũ moigaga atĩ ndingĩthiraivĩra gũkũ njiarĩirwo. No, if the Lord has planted you there, Ngai ndara expect kĩndũ kĩngĩ tiga ũgĩe na maciaro. Jina la Bwana litukuzwe. He is the owner of that environment. He is the owner of that family. Koguo na angĩkorwo aciarĩtwo nĩ arogi na aragũri, no kahonoka, you become an investment of God. Tĩri ũcio wahandwo ndũramakania environment, you need to thrive. Jina la Bwana litukuzwe. You need to grow to fruitfulness. Na koguo gũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũkũgiria. You need to kũrũa na maũndũ mau ndoiga nĩ tũkũmaria very deeply, because today I want just to narrow down on the area of prayer kidogo, but it is important on my side to speak about our theme na kũmũ-excite thĩinĩ wayo nĩgetha ona inyuĩ anjie kũmũthĩnia ta ũrĩa nani ĩrathĩnia. Mwathani aheo goci. Ĩmũthumbũre, you know, na mũthĩnio na inyuĩ mũgĩthiĩ na ngari bara-inĩ mũgĩikara kwanyu. Think about it. Let it disturb you. Disturb kũrĩa guothe ũrĩ nĩgetha wanjie kwĩyũria na kwĩ-account what kind of a seed you are, nĩgetha ngorwo ndũgĩkinyanĩire ũcokio kũrĩa ĩtagwo Karo organization ĩrĩa ĩrutaga mbegũ cia kũhanda.
uthondekwo nigetha tuike the choicest seed of God. Praise the name of the Lord. Uthondekwo na rugwo utuike mbego ya Ngai ingikenererwo no ngikenerera nawe ni tondu wi mbego ya Ngai. Ano ithuĩ tukiinaga mbego ya Ngai ndiumaga, mbego ya Ngai ndĩhĩaga nĩ riũa, mbego ya Ngai ndĩhĩaga nĩ mbaa, ona ĩngĩthinĩkanio kũrĩa ĩngĩthinĩkanio ĩbataraga o ĩnungĩrĩrwo nĩ tĩri wa Ngai to sprout. Praise the name of the Lord. Na mũtĩ wa Ngai ona ũngĩtemwo inene kesi ũciaraga wĩna hinya gũkĩra ũrĩa original. Koguo it doesn't matter kana already kũrĩa ũhandĩtwo ĩ mũtemange takĩrung'o gĩtemetwo gĩciaraga thuna ciĩna hinya gũkĩra mũtĩ ũrĩa watemetwo. Nĩ ũraigua ũhoro ũcio? This is our theme. We need to think through it, discuss it in our quarters, in our families, na tũmecirie widely, na tũmecirie deeply, ĩtũtongorie. I was sharing with somebody, we need to think about even the soil. I mũndũ wainĩirwo rwĩmbo thĩinĩ wa Isaya kiuga nĩ ndarĩ na mũgũnda na ngĩũheria mahiga, ngĩweheria cong'e, ngĩũharĩrĩria, ngĩita thumu, ngĩkĩra kĩrĩa gĩothe kĩrabatarĩkana na ngĩcaria mbeũ, ngĩhanda ĩrĩa njega biũ no ndĩaciarire. Then we need to think, nĩ tĩri warĩ mũru kana nĩ mbegũ kana nĩ mũhandĩre? Hallelujah. No njĩre ũcio ũngĩ nĩ thimu itũ, mũhutie ũguo mwĩre thimu ĩyo nawe ĩgũthĩnie. Tondũ nĩ ndĩrona ndianjĩtie kũmũthĩnia. I want this theme to disturb you. You know ĩgũthĩnie wage wĩcirio nawe deeply about it. Na wĩcirie ũhoro ũcio hamwe naniĩ as we grow through this theme. Enda twarĩrĩrie ũhoro wa why pray at this time. Why pray at this time? Na nĩtũgũthiĩra through few scriptures, nini tu, about 6 or 7, then I'll wind up. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaiah 48 verse 17, na mũndũ wa media ũkamĩrehe twagweta. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaiah 48 verse 17, nĩ arĩtie ũhoro wa kwenda kwa Ngai mũno. At this is what Jehovah mũgũkũũri, owe ũrĩa mũtheru wa Isiraeli ekuga ũũ: niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa ũkũrutaga maũndũ ma gũkũguna, owe ũrĩa ũgũtongoragia na njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũgera. Why pray at the beginning of the year? Njĩra ĩno ĩ mbere itũ ya mwaka ũyũ, we need to align ourselves into the will of God. We need to align ourselves nĩgetha tũrutwo nĩ njĩra ĩrĩkũ tũkũgera. Tũkĩrũgia mwaka nĩ twaririkananagia that mwaka wa 2024 tũkĩwambĩrĩria, gũtirĩ mũndũ ecirĩtie atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkagũmĩrwo nĩ iguũ cia maĩ nginya ikĩingata mwanyu nyũmba na ĩkĩũraga andũ aingĩ. Njĩra ya rũgendo ruothe rwa ũndũ wothe Ngai areka, Mwathani akoragwo oĩ mũico waguo mbere ya kwambĩrĩria kwaguo. Jina la Bwana litukuzwe. Mũndũ mũũgĩ wĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio nĩ akĩagĩrĩire nĩ kwĩaraini na Ngai ũcio. Tugaga he is the same yesterday. Ũcio ũĩ ira rĩa mwaka wa 2024 nĩ aratwaranire na ithuĩ. That one we don't have any doubt. God walked with us. Si ni ukweli? We don't have any doubt. We can believe. Ona tũngĩaga wĩtĩkio mũnene no tuge Ngai wa mwaka wa 2024. Ona tũngĩaga kũmenya mũno Ngai mũno, twage kũmenya Ngai mũno mwaka ũyũ, Ngai ũcio, he is enough to take us through. Praise the name of the Lord.
haha tutoe ni tondu already we have a history that we already know, that we have already experienced. Ni undu ucio mundu mugi kiambiriria giothe kiondu ni agereire ni kwiharaini na Ngai ucio ugite ni nie ira ni nie umuthi na nie rucio ndagarurukaga. So if at all he walked with us in the year 2024, then we are sure wetekio witu nduri na nganja ati mwaka wa 2025 he is the same God. Praise the name of the Lord. Nie Jehovah uria ukurutaga. It is me who teaches you gukurana maundu maria wagireirwo ona maundu maria magukuguna maria agakwehereria maundu maria mamatuhuhu. You need to align yourself with the will of God at the beginning of anything. Jina la Bwana litukuzwe. The second scripture is Jeremiah 10:21. Na yarĩtio ũhoro ũcio wa wendi wa Ngai. Jeremiah 10:21. Yarĩtio ũhoro ũcio wa gũtwarana na Ngai na kwĩaraini wendi-inĩ wa Ngai nĩ gũkorwo neno nĩ nyendaga gũthomera andũ arĩa tũtungataga na ciugo imwe cia Ngai nĩ nditũ mũno kũrĩ andũ ake. Nĩ ũrona ũhoro ũcio mũndũ wothe wĩna position ya ũtongoria kana wĩ mũciari, whichever position God has given you in your any quarter, kiugo gĩkĩ ũkĩmenyerere at the beginning of the year. Kiugĩte nĩ gũkorwo arĩithio nao nĩ mekĩte atĩa tũtithome hamwe. Nĩ matwarĩrĩirio nĩ thuti ta marĩ. It's a hard word, very hard. Nĩ ũraigua ciugo icio? It's a very hard word. Nĩ matwarĩrĩirio nĩ thuti ta marĩ nyamu na makarega. It's a rebellion. Na makarega kũrongoria Jehova tondũ ũcio maũndũ mao. Nĩ wega kiugo kĩa Ngai rĩmwe tũgagĩthikagĩrĩria na gĩgatũthomithia. Nĩ ũndũ ũcio maũndũ mao ti magacĩru nacio ndũũru ciao ciothe cia mbũri nĩ hurunjũku. Any person in a position of leadership, ũndũ-inĩ wothe ũnengeretwo, you know, in the position ya ũtungata, either to your family, either in nation, wherever, rongoria Ngai no mũmathe. Jina la Bwana litukuzwe. Whether you have your company na wĩna andũ me rungu rwaku, rongoria Ngai. Nĩ tondũ in the absence ya kũrongoria Ngai, kĩrĩa gĩkĩragwo ngoro-inĩ ya andũ ta acio nĩ thuti cia maũndũ matagĩrĩire. Maũndũ ma matũhũhũ makagĩa ngoro-inĩ cia andũ. Magĩa ngoro-inĩ cia andũ, rũũru rũrĩa rũigĩtwo moko-inĩ mao rũkahurunjũka na rũkaga njĩra. You know ithenya rĩa kũrongoria Ngai, andũ makagaĩrwo ngoro ta cia nyamũ, magekaga yũndũ ũkarigagwo. And this is what even I'm wondering in our nation. How I pray at the leaders no moke maikare mbere yakwa ndĩmathomere kiugo gĩkĩ, because I believe this is what our nation is lacking. Praise the name of the Lord. When people don't seek the will of God, kĩrĩa magayagĩrwo nĩ thuti cia ũnyamũ, nĩ thuti cia maũru, na kĩo kĩrĩa gĩothe Ngai amehokeire moko-inĩ mao gĩkahurunjũka. It scatters. How we pray that this year the Lord will put us under His control. The Lord will put us under His will to guide us. And we need to pray to God in the line of His word. Jina la Bwana litukuzwe. Mariko 9 muhari wa 28. Set 28 or 28. Kwi ngoma nacio njũru, kwi ngoma ng'etu, kwi maũndũ matũraga. Tarĩu kwĩna maũndũ onawe ũngiuga ũngĩrũgama haha hamwe naniĩ. Ũngĩthoma verse ĩyo ĩngĩ
Next verse. Ithuĩ tũra nĩ arutwo mathiĩte kũingata ndaimono. Ũrarikana story ĩyo? Gĩthiĩ kũingata ndaimono ĩkĩmaremera na ĩkĩmakũrĩra maitho. Ĩkiuga ithuĩ tũtingiuma inyuĩ mũĩ. Nĩ ta gũkũria we wĩũ. Who are you? Na nĩ kũrĩ maũndũ matũraga me so stubborn, mateheraga. Nake akĩmera atĩrĩ mũthemba ũcio ndwĩkaga atĩa? Mũtithome naniĩ ndũngĩrutĩka. Na ũndũ ũngĩtiga o kũhoya Ngai ona kwĩima irio. Kwĩ mĩthemba, kwĩna ndaimono mũgũtũra mũhoyaga o ũguo na the normal prayers that we always do. Not until you go deep in prayer, some strongholds will ever mock you. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩ maũndũ mamokaga mũndũ. You know, na nĩ ũkũmenya rũcinĩ tũgũthomithagio kwa youth ũhoro wa Daniel. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki Daniel 6 athanire atĩ bũrũri ũyũ gũtikũhoywo Ngai ĩngĩ nĩ mũhiano wake. You remember that story? No nake Daniel ona gwathanĩtwo ũguo, he faced the mockery of that time. Mockery ya kuga atĩ kwahuhwo tũrumbeta, andũ othe mainamie methiũ mao marorete gĩkai kĩu kĩambĩtwo bũrũri-inĩ na gĩgekĩrwo watho saini nĩ mũthamaki wa bũrũri ũcio. Akiuga not kuota citũ itimokagwo nĩ Ngai ta ici. Praise the name of the Lord. They fasted, they prayed to God. Danieli aturagia maru maita matatũ o mũthenya arorete Jerusalem akĩrongoria Ngai wa Isiraeli ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ Daudi, ũteithio wakwa ũngiuma nakũ. Thaburi 121 ahoyaire 3 times a day. Na bũrũri ũcio kũgerera kwĩ mahoya ma andũ erĩ andũ atatũ nginya mũthamaki gũgĩcenjio watho gũgĩtuĩka Ngai wa Danieli. He is a powerful God. Andũ a Ngai, I pray that we shall not be mocked in front of idols. Jina la Bwana litukuzwe. We don't need daimono imwe atĩ twacivĩci ũguo igatũng'athĩria igakũng'athĩria itũrĩte mũciĩ, itũrĩte gwaku, itũrĩte wĩra-inĩ, itũrĩte kũrĩa kũngĩ. No, daimono imwe itirutĩkaga. Ndũnjĩrĩre ũcio ũngĩ itingĩrutĩka tiga kũhoya Ngai na gwĩka atĩa na kũima kũrĩa irio. Prayer and fasting. You need to face your Goliath in that power, in that spirit, and crumble down some strongholds. He maũndũ mamwe marabatara kũmomoka mbere yanyu, makamomoka magathira makaga kĩene, just because you are in the place of prayer. Jina la Bwana litukuzwe. And that is key, that is very, very important. Nĩtũthomire Jeremiah 10. Allow me to read, nĩtwathomire Exodus 33. At the beginning of the year, Exodus 33 is a key word to all of us. Exodus 33, 12, 13, and 14. Mwathani atwarane na ithuĩ na tũkĩina rwĩmbo rware nyendete mũno na ona atambe na mĩguĩ nĩ moĩ nĩ tũrũinaga mũno. Na nĩ rwĩmbo rwakwa rũngĩkĩrwo no nginya manjĩte rũngĩkinya rũtuĩke nĩruo rũrainwo handũ. No nginya hũrahũrwo njĩrwo wimbo wako dadi iko hapo. Praise the Lord. Nake Musa akĩarĩria Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, ta rora wone atĩ ũkũnjĩra ũũ ũkĩra woya andũ aya ũthiĩ nao na ndũrĩ ũramenyithia. The next verse nĩgetha tũhiũhe. Nĩ ũndũ ũcio ndagũthaitha atĩ ingĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ũnyonie ũrĩa mĩthiĩre yaku ĩtariĩ nĩgetha ngũmenye wega. Hallelujah. Ũnyonie ũrĩa mĩthiĩre yaku ĩkatĩa ĩtariĩ nĩgetha ngũmenye wega nĩguo njoke njĩtĩkĩrĩke nĩwe, ningĩ ũririkane rũrĩrĩ rũrũ atĩ nĩruo andũ aku we mwene. Praise the name of the Lord. Angĩkorwo tũrĩ a Ngai, we are owned, we are an investment of God. We cannot afford to walk any single year, any single minute without his presence over us. Okorwo hari ũgwati
nduraga ndetigirite ono tungatiri-ini wa uria Ngai ahete ni guthie itare na Ngai. It is dangerous. Hallelujah. Ni gutongoria family teno Ngai ahete itare na presence ya Ngai. It will be disastrous. Jina la Bwana litukuzwe. Na nitwagiriire kwiyaraini na ihoya riri ria Musa, that if the presence of God will not walk with us in the year 2025, then we refuse to move from the place we are. Jina la Bwana litukuzwe. Na ni wega kwenyitithania na kiugo kiu, mweta family wenyitithanie nakio na biashara yaku na mawira maku ire Ngai, walk with me. Spare time in these 21 days. Spare your time. Seek the face of God. Na gutire kindu kiheaga mundu thayo na riri no hotani ta presence ya Ngai gutwarana nawe. Nginya andu aria matakwendaga makwendaga matekwenda na matekwenda magakwenda tu ni undu ati wi mwega kurio no matingitiria o Ngai uria wi thiine waku. Jina la Bwana litukuzwe. Fill yourself, saturate yourself with the presence of God. Refuse to walk alone. Refuse to parent your children alone. Refuse to walk with your children over this year alone. Lega irankai mwathani, I cannot afford to go this year without your presence. Nigetha wehererie kawaidaness. Oh, you know, kawaida. Aterastia nituraikaranire na mutumia wakwa mwaka mugima tutinahetania. Who tells you it will be so this year? Hallelujah. Who tells you that it will be all right this year? No. Tell God to walk with you. Jina la Bwana litukuzwe. Tell God you need his presence. Na damwira mwena history ya last year that the Lord walked with you. Therefore trust in him. Tondu maundu maria tuonaga mekika, you know, kukoma kiroho kuciaraga thiine witu ati no nginya gwikike uguo, ti no nginya ndugameta haha hunjie tondu ni ndirahunjitira. It is not so. Every time you need the presence of God. Jina la Bwana litukuzwe. Otherwise utatupatia maundu matuhuhu na maundu matare na njira. Otherwise you will become just like any other father, any other dad, any other mother. Ona inyua horia inada Bwana Rogers. Tell God, uratuthakiire kwanza muthenya ucio wa kurugia mwaka ndakuroraga uguo ngona ndugu ino iuririrwo ni hinya waku. Jina la Bwana litukuzwe. Who tells you that it will be so in this year? You need the presence of God to walk with you. Mwathani aheo goci. On a choir as we sing, as we worship God. Tugetungatira district citu, we cannot afford mutongoreria waku wa deacon wa last year. Ndugeciria ni ugutuika guo mwaka uyu. It is not obvious. You need the presence of God to walk with you. Na waga presence ya Ngai, tugacamania ha Dithemba na Ngai atoige. Tuonane mundu uria twaranite na Ngai na uria uretwarire wiki tari kawaida. We shall bear, nitugoka na maciaro tukuite tuone ni kugugakorwo gugitigia. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Desire my fellow parishioners to walk in the presence of God. Desire tuika saturated na gukorwo kwa Ngai. Ugitwarithia ngari iyo yaku, let the presence of God overwhelm ngwataniro yanyu ngari-ini iyo. Let you be kuwa mlevi ndani ya uwepo wake Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Ungetuika mlevi ni gukorwo kwa Ngai, it's not a sin. Hallelujah. Kuliko kule kuwa mlevi na mambo mengine. Na watu wengine wanakuwa walevi na mambo mengine. I pray that this year tutakuwa walevi wa uwepo wake Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Once we have the presence of God, the leadership in us, you know, the gifts in us, maundu maria Ngai akirite thiine witu matuikaga ma kurutithio wira na njira ino huthu. Let us read Psalm number 65 verse 11. I'm just winding up now. 2 more verses and we wind up. Thaburi
65 muhari wa 11. Psalm 65 verse 11. Yugete we ne wekirite mwaka. Look at that word. Hallelujah. Tani tuthomeni hamwe. We ne wekirite mwaka thumbi yake ya wega waku. Ikiro ciaku igageitaga unoru ni Erodaruse ni endete kiugo kiu muno. Ikiro ciaku igaitaga ke unoru. Our Lord every year mwaka wothe ni undu wa kiugo giki. One of the revelation I would like you to carry home is that o mwaka Ngai ni auhumbithagia thumbi yaguo. Yani there is a crown. Na ningwenda kumwira gutire thumbi o yothe ehumbagithio andu hatari na kuhotana. Si ni ukweli? Lazima kuwe na vita ambazo zimepiganwa ama mambo imefanyika ili kuwe na crowning. Mwaka wothe ni uri uru waguo na maundu maguo. No andu a Ngai niwe umahumbithagia mwaka-ini ucio thumbi na akatuma ikero-ini ciao ciothe kugia na ki ndunjirire ucio ngi unoru. Yes, unoru wa maundu. And when the Lord is still, you can align the same word. You can align it with our theme, planted for fruitfulness. Jina la Bwana litukuzwe. Kamumera kau kahandwo gagigakura kang'ang'anaga na riũa gakang'ang'ana na igunyũ gakang'ang'ana na maũndũ mothe marĩa macamanagia nako, no Ngai akaiga no gaciaraga maciaro. Jina la Bwana litukuzwe. So it is important to know that every year ni gukoragwo na thũmbĩ humbithanio mwaka ũcio. Thũmbĩ ĩrĩa ũrahumbithirio last year tiga ĩyo nĩ hĩtũku, njĩrĩra ũcio ũngĩ ĩyo nĩ hĩtũku. Mũhoe Ngai ya mwaka ũyũ, mũhumbithio Ngai na ndĩkanage kũhumbwo, tondũ andũ nĩ mathiaga cukuru amwe maka-graduate na angĩ makaga. Teguo amwe nĩ magaga kũ-graduate. Some people miss, even though we were in the same school, even though we entered the same class. No mũthenya wa graduation list-inĩ magakorwo he kaũndũ karahĩngĩcanire makaga thũmbĩ ĩyo. Pray that the Lord will keep you. Amen. Pray that the Lord will keep you well. Nigetha thũmbĩ o yothe Mwathani aigĩte mbere yaku ndũkanamĩmiss, na ihinda rĩa kũhumbanwo kwayo onayo gakorwo ho. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. That is the reason we pray for the harvest, for the Lord to give us a good harvest, to crown our year with victory. Finally, kiugo kiu gĩa twathomerwo Ephesians 6. Tuhoyaga Ephesians 6 from verse 10. Ni tuhoyaga nigetha Ngai atu-equip. Ũngĩthoma Ephesians 6 from verse 10, ũthiĩ hau hangĩ, ũthiĩ hau from verse 10 ta nĩ twĩkĩrĩrwo kidogo nigetha tuthiĩ tũrĩkĩtie, and that is what I'm going to end with. Ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani. You cannot get strength if you are not prayerful. Gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio na kĩ? No hoti wake. The next verse. Wĩohei indo ciothe, not part. Nwanyita. Wĩohei kĩ? Indo ciothe cia Ngai cia ita. Nigetha, read it together with me. Nigetha mũhote gwĩka atĩa? Gwĩtiria mawara ma mũcukani. You can pause there for a while and introspect that word kidogo. Maandĩko matwĩra mwĩohei indo ciothe cia Ngai. One, kiugo kĩu nĩ kĩagĩrĩire gũkũ-uniform. You can have a part of the clothing of God and still be defeated. Mũthigari no akorwo ekĩrĩte iratũ tu, no atarĩ na rũhiũ rwa mbara. Bara yoka, it doesn't matter the part of clothing you have.
you will be defeated. Praise the name of the Lord. Muthigari ucio tukumurunda just like any other civilian. Na nikio kiugo giki giatwira wiohei indo ki ciothe cia mbara. And that can only work in the place of prayer. That can only be done in the place of prayer. Nigetha muhote gwitiria, to withstand, meaning ni kuri na opposition. Mukristiano wothe aturage mbara-ini. Na nikio kanitha uyu uraikara ihinda riri witagwo a militant church. Ni kuri kanitha triumphant church. Kanitha uria utoranitie. Ucio thiete iguru. Ucio wahotanire andu magikua mawitikio. That is a triumphant church. But ithuĩ twĩ gũkũ mũririkane twĩ mbara-ini. Mwathani arogocwo. Na mbara ĩ maũndũ merĩ tu. Either ũhotwo kana ũhotane. It doesn't have a middle ground. Mbara yothe ndĩkoragwo na middle ground. Either ũhotwo kana ũhotane. Na kũhotwo nĩ either ũragwo nĩyo kana ũninwo nĩyo. Kũhotana nĩ ũtũre wĩ mũhotani. Mwena ũrĩa ũhotanaga ni mwena wa Ngai. Jina la Bwana litukuzwe. Ono ngĩrũgama mwena wa Ngai wĩ iki kana wĩ woike arĩa moimĩte kũrĩa gwaitu. Kana wĩ arũna arĩa mathomete. Ama ukiwa peke yako kwa Waswahili. Usimame ukiwa mmoja na usimame upande wa Mungu. Believe you me, you will become a victor. Praise the name of the Lord. Na nigio njera ne jutaga wira na ngoiga, it is better kirindi giothe ona kingĩnjũkĩrĩra ndigwo mwena wa Ngai. Mwena ũcio wa Ngai no ũrĩhotana. Jina la Bwana litukuzwe. Tondu Ngai ndahotanaga na ũingĩ. Ngai ahotanaga na mwena ũrĩa thĩinĩ waguo. If you stand on the side of God, victory is very sure. Victory is true to you. Gũtirĩ kĩndũ gĩgoka mawara na umenye mawara mau mario haria nĩ wara. Kiugo kĩa Ngai kĩario ũndũ nĩguo kũrĩ. Mamwe ndũkamamenya marabatara ũkorwo na Ngai mũkũhithũrĩria hitho umenye mawara mamwe. Hallelujah. You cannot know some secrets na some tũndũ twa shaitani twa wara wake wa gũkũnina angĩkorwo wĩ mwena waku wĩ iki. Jina la Bwana litukuzwe. Kĩo mũini wa rwĩmbo irie gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya nĩ tondũ matikahotwo kĩ nĩ metĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa kĩ wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Jina la Bwana litukuzwe. Mĩtego ĩrĩa yothe ĩngĩkorwo ĩ mbere yitũ mwaka ũyũ wa 2025. It is so simple to overcome it. We need the presence of God. Na gũikara mwena-inĩ wa Ngai tũhotane. Na Ngai ndoigaga twĩohe indo ciake cia mbara. Atĩ tũthiĩ mbara atĩ tondũ mbara ĩho. Nĩ twarĩtie ũhoro ũcio mũthenya ũngĩ. I need to repeat it. Mũthigari ona arĩa tũretĩte gũkũ hĩndĩ ya crossover. No nga gwakĩgĩire mbara. Bunduki ciao maikĩrĩ atĩa nacio. Na rithathi cio ithe matiacokire nacio. Mũndũ ndeyohaga indo cia mbara nĩ tondũ kwĩna mbara hau. Wĩyohaga indo cia mbara wĩharĩrie nĩgetha mbara ĩngĩtuthũka ndũgatuĩke a victim. Nĩgetha ũkarũgama na ũhotane mbara-inĩ. Finally, Revelation 22 as we stand. Revelation 22. Revelation chapter 22 verse 13. Revelation 22:13. Tukirũgamaga mbere ya Ngai nĩgetha tũhoe as we launch the 21 days of prayer. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ niĩ Alpha ona Omega, ũrĩa wa mbere ona wa kũrigĩrĩria, ningĩ kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩrĩro. We always pray at the beginning of the year nĩ tondũ kĩambĩrĩria gĩothe kĩa ũndũ wagĩa nĩ twagĩrĩire gũkĩhana
ta twari recognize Ngai hau niwe kiambiriria kia undu uyu na Ngai riria agatuika recognized in that way that he is the beginning and the end ithuothe twenyitithanagia programu-inĩ ya Ngai rũcinĩ gũkĩhunjio kũrĩa kwa youth. You know, the preacher was teaching about the people who pray. Oiga, one, they are reliable. No akiuga ũguo ndeyũria mĩrũthi ĩrĩa yaikĩirio Danieli in the den of lions, kũu Danieli yaikirio. Theologically nĩkĩ kĩahingire mĩrũthi tũnua na yarĩ mĩhũtu. Na the same hinya wa kũhinga mĩrũthi ĩyo tũnua arĩa angĩ mohete a Danieli makĩmaikia ũtugi ũcio ndwarutire wĩra kũrĩo. Mĩrũthi nĩ yamarĩire na ĩkĩmatamburura teguoi. But to Daniel, God saved him. Praise the name of the Lord. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũhingithia maũndũ mamwe matikana kũnyite ona meho ona ũkĩmonaga threat. No Daniel aikaranagia na mĩrũthi aramenya ũũ no ũndĩ. Even, you know, he was interacting with his threats. He was communing with them. The threat ya kũmũnina na mũrũthi gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩekire. Ithe ti kũmũtamburura mũnine. Yani, the business of the lion was ti ya kũmũthathaya na icoya ciayo kana njuĩrĩ ciayo. That was not the business of the lion. Ona mũthamaki akiuga maikio ndamaikagia for anything else. Ona no kĩo makaga tondũ nĩ ageretie gũtetera Danieli tondũ nĩ amũĩ. Nĩ amakaga na akamenya ũyũ ndaikia gũkũ ndegwĩka atĩa. But the grace of prayer, hinya wa Ngai ũrĩa Danieli arĩ naguo, it made him interact with his threat as if nothing was happening. Bwana Yesu asifiwe. Anoguo ingĩenda kũmwĩra andũ a kanitha wa Mũkũyũ, you may interact with the threats in the nation. Mũgũikarania na mĩrũthi ya kũmũrĩa na kũmũnina. But so long as the grace of God is at work with you, no ũriumĩra na no ũrĩhingũrĩrwo mĩrango ĩyo na ume wĩ mũgima. Mwathani aheo goci. That's why we need to pray. That's why we need to invoke the presence of God on our side. That's why we need God to walk with us the journey ahead. Jina la Bwana litukuzwe. Na mũini wa rwĩmbo agĩkĩina kũhoya no kuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wendo wa Ngai. The will of God is known in prayer. It is not known through any other way, through the word of God, through prayer. Nĩ tũguũragĩrio kwenda kwa Ngai mahinda me mothe. Jina la Bwana litukuzwe. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga niĩ ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe
ngwire Ngai njikorokeria hinya wa mahoya, njikorokeria nyota wa gukuhoya, njikorokeria hota ya gukuhutira nigetha ngunyotere nguhutere, that you may be driven into that loom, into that praise called the praise of prayer, in the name of Jesus. Bararia Ngai ngoro-inĩ yaku, bararia Ngai mũtũrĩre-inĩ waku, ona wĩre Ngai thikũ ici 21 Mwathani atũhete ũrohesabika ũtuĩke nĩ wataranĩrio thĩinĩ wa thikũ icio atĩ nĩ ũkwĩnyitithania na andũ arĩa marahoya, ndũgũtigwo na thutha, family yaku, nyũmba yaku ndĩgũtigwo. You'll be aligned in this line of prayer in the name of Jesus. Tunakushukuru Bwana, tunalienzi jina lako, tunasema ni asanti Mungu. Thengio nĩ gũtũhe kanya ga gũkũkuhĩrĩria na njĩra ya mahoya. Thengio nĩ gũtwamũrĩra thikũ ici nĩgetha tũke mahoya-inĩ tũkũmathe, tũgũkaĩre na tũkwĩnengere. As we align ourselves mĩtaro-inĩ ĩyo handaga andũ aku magatũra magũciaragĩra maciaro, magatũra marĩ aruru, magatũra magacĩrĩte mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngai tũririkane no tũiguithie ndeto ĩno ya mahoya, tũiguithie ndeto ĩno ya gũgũkaĩra ona gũkwĩnyihĩria thĩinĩ wa handũ hau hetagwo ha mahoya. We worship you, Lord. We honor you this afternoon. We honor you this hour, O Lord. Thank you for teaching us in this school of prayer. Thank you, Lord, because you are reigning this church for victory. Ni ũratwarain ũhotani-inĩ waku. Ngai tũnyitanĩre mahoya-inĩ. Ngai wakwa niĩ nĩngegaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ kwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ woti tũina ithuothe ngoro yakwa rĩu nĩ ngũkũinĩra nĩ ũndũ tutanarĩkia na mahoya he mũthuri wĩ haha kana arenda kũhonoka. Mũthuri ũyũ arenda kũhonoka. Kuna mtu mwingine angetaka kupeana maisha yake kwa Kristo. Mwathani ũguo nĩguo arutaga wĩra wake, ona gũtetanĩtwo otako. The Lord is still at work in the hearts of people, kimaiguithia ndeto ĩno njega ya ũhonokio. Kuna yeyote angetaka kupeana maisha yake kwa Kristo, awe mwokozi wa maisha yake. Tukwenda kuhoya na mũthuri ũyũ areherwo caution, athuri a kanitha okani. What a beautiful way of starting this year. Thank God.
Mwathani Ngai. Mwathani Ngai. Ndanyiha mbere yaku. Ndanyiha mbere yaku. Mahinda maya. Mahinda maya. Njĩtĩkĩrĩte atĩ ndĩ mũndũ mwĩhia. Njĩtĩkĩrĩte atĩ ndĩ mũndũ mwĩhia. Na ngamenya. Na ngamenya. Atĩ nĩ wakuire nĩ ũndũ wa mehia makwa. Atĩ nĩ wakuire nĩ ũndũ wa mehia makwa. Na rĩu mahinda maya ngenyihia mbere yaku Mwathani. Na rĩu mahinda maya ngenyihia mbere yaku Mwathani. Ngĩhoya ũndekere mahĩtia mothe. Ngĩhoya ũndekere mahĩtia mothe. Na ũtherie. Na ũtherie. Na thakame ya Jesu Kristo. Na thakame ya Jesu Kristo. Na kumanagia ndagĩka ĩno. Na kumanagia ndagĩka ĩno. Gũthiĩ na mbere. Gũthiĩ na mbere. Ngai witũ ũndue kĩũmbe kĩerũ. Ngai witũ ũndue kĩũmbe kĩerũ. Nĩgetha ngũtũũrĩre. Nĩgetha ngũtũũrĩre. Ndũre ngocaga rĩĩtwa rĩaku. Ndũre ngocaga rĩĩtwa rĩaku. Ndũre hunjagia ngumo yaku. Ndũre hunjagia ngumo yaku. Na ndũre ngũgocaga. Na ndũre ngũgocaga. Kĩndeithie Mwathani. Kĩndeithie Mwathani. Na ũtherie mehia makwa mothe. Na ũtherie mehia makwa mothe. Ngai witũ na ũnyamũkĩre. Ngai witũ na ũnyamũkĩre. Ũthamaki-inĩ waku. Ũthamaki-inĩ waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya. Ndahoya. Ona ndetĩkia. Ona ndetĩkia. Amen. Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. What a joy in heaven and also here on earth. Kũhonokia mũndũ mũrũme na ũkamwĩta na mwĩto waku nĩgetha oke aneane mũtũrĩre wake kũrĩ we. Mwathani ũrogocwo na ũrokumio. Nĩwe ũhonokagia andũ aku. Ĩtĩkĩra gũikũrũkĩria ndungata ĩno yaku Roho waku mũtheru. Na Ngai tũgagũthaitha ũmũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Na rĩu Mwathani unange macoki mothe marĩa matũrĩte mamuohete. Ũmanine na ũmatuange. Mwathani ũmuohore rĩu ũmũtue ndungata yaku. Ũmũsubject rungu rwa ũtongoria waku. Ũmũsubject rungu rwa wathani waku. Ũmũsubject rungu rwa maũndũ marĩa wĩrirĩirie igũrũ rĩ mũtũrĩre wake. Twanyitanĩra na araika arĩa marakena nĩ ũndũ wa ngoro ĩno. Arĩa maragũkũngũiya nĩ ũndũ wa ũhonokio ũyũ. Ona ithuĩ Ngai thengio nĩ gũtwĩka wega kuongerera mbarĩ ya ũhonokio. Irigĩra mũthuri ũyũ Ngai. Kĩrĩa gĩothe kĩnyarirĩtwo nĩ mũcukani na thũ. In this new beginning of salvation, we pray for a double portion. Maũndũ marĩa nerirĩria gũgwĩkĩra ũthamaki-inĩ waku na nĩ ũndũ wa kuoheka gwake akaga kũmeka, tũmameke mahinda mau mũtigarĩirie. Kĩmũhe thayũ na ũmũhe hinya na ũmũhe riri na ũmũthomithie mahoya na ũmũthomithie gũthoma kiugo gĩaku. Ũmũhe ngwatanĩro njega ya andũ mangĩmũrera kĩroho. Ona ũmũtuge na ũtugi ũcio waku ũtugaga andũ aku naguo. Twagũgoca na twagũkumia rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Mũthuri ũyũ tũrũgamĩte oro ũguo atwĩre etagwo atĩa? Bwana asifiwe. Nitagwo Patrick Mudia wa Mwangi. Na kuma ũmũthĩ ndetĩkĩra Mwathani atuĩke mwathi wa ngoro yakwa. Athamakagĩre ngoro yakwa. Thank you. Thank you. Mũthuri ũyũ nĩ wa district ĩrĩkũ? Kana nĩ mũgeni nĩ Tumaini? Kana mũtumia wake gũkũ? Wow. Is your brother? Wow, wow. Jesu nĩ tũgũ gũkũgoca we Jesu, Jesu gatũrũmekaga i Jesu gaka eyo yaku etheragia meya nakũgoca mwana igĩtũmi kĩa nĩmũgoce Jesu gĩkũndu ta mũtondo-inĩ wa meya ĩtagĩaho ira kwĩrutanie kananu twone mũrata harĩ wakwa gĩtũgũ gũkũgoca we Jesu
Jesu Jesu turumeka Ngai Jesu akameyo yaku everagia eya nako masha mwathani no tukunengera ndo mundu uyu mbere ya tumuhandite kwi tumuhandite over kwi eroda wake any man uraigwa ni akomenda kumenta this muthuri uyu is MF yeah. Thank you. And as we stand, we want to pray together with the elders. Urugamite hau. Ekeni tohoe Mwathani. Tohoya kigongona giki kia mukuyu. Tondu Ngai hari undu uratwariria no gatuonereria. Tohoya kurogia na maciaro mohonokio. In this year, O Lord, twahoya uroetera anake na thuri, tumia na iretu, ona ciana cia tuhi, ona cia tuiretu. Uthuri uyu Ngai arotuika bunguro ya kuhingurira rionthe mohekete mehia-ini na minyororo-ini ngitiganite. Mwathani giikaro giki kirotuika iciariro andu aku thiini wa uthamaki waku. It's our prayer, O God, in Jesus' name. Let us prepare for a benediction. Na muneana kuri Ngai ariwe wiki ungimuhotithia gwika maundu mothe maria mema wagiriru. Na muneana moko-ini make amurithagie, amuikaragie, amutongoragie na muonagire utongo wothe uria ungimuguna. Na muneana kuri Ngai nigetha muhotithie guka thiini wake na njira ya mahoya. Ona ihinda riri rineanitwo ni kanitha ria thikũ 21. Na muneana kuri Ngai nigetha muhotithie kuhoya na muguũrĩrie hitho ciothe cia mahoya. Riu githiei na thayo, naguo thayo wa Ngai uria utangimenyekana uria utarie uroikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo, nigetha muture mumumenyete Ngai ona mumwendete onake Jesu Kristo Mwathani witu. Nakio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe witu, kia Mũriũ na kia Roho Mutheru kirotwarana na inyuĩ na gĩikaranie na inyuĩ mwaka ũyũ, gĩtwarane na inyuĩ biacara-inĩ na mawĩra-inĩ manyu mothe ma kwandĩkwo, ma mĩgũnda na ma mahiũ. Kĩrathimo kĩu kĩrotũma mũthereme, kĩrotũma mũgacĩre, kĩrotũma mũgĩe na ũhotani, na nĩ rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen, amen. Ona eroda wake Mwathani agocwo. Twakinya muthia wa githomo kia muthenya wa umuthi, na nie ngumutongoragia njitagwo Ruth Wanjiru, na Kristo wa Ngai ni Mwathani na muhonokia wakwa. Ihinda riri nitukuhoera gikombe gia cai, rekei tuhoe. Ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo, no turagucokeria ngatho ni tondu no watutuga na ciugo ciaku cia magegania. Tuteithie kuhoyaga kaingi mani tondu wi Ngai mwega. Turai kuhoya muthamaki tukinyuanira gikombe gia cai na kiria tukurianiria nakio. Uturathime ithuothe Jehova Ngai, nginya ageni aitu Mwathani ututuge hamwe nao ni tondu wi Ngai mwega. Na tugicoka kumagara twarane na ithui, no twike wega kiumia kiu giothe, na ni wega ino tugino wa Mũrungu Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu twahoya na twacokia ngatho. Nitugukiuma niturambiriria the 21 days of prayer tomorrow. No nitunoria
mutaratara ucio wa chain nigetha ndukagĩe na break up. Andũ arĩa maroya next day atongoria, yani we are appealing gikundi kĩrĩa kĩrahoya, for example EVC makahoya Wednesday, si ndio? Tuesday makahoya Tuesday, patron na rĩngĩ ofici nĩ wega kũhandĩrwo over nĩ arĩa matinda kuo nigetha moe ũhoro ũcio wa next day. Na kũngĩhotekeka that the district praying that day kagomana gũkũ kĩhwainĩ mũkahingĩra gũkũ, it will be better. Praise the name of the Lord. Nigetha the next group magatũma atongoria erĩ kana atatũ makahana ta moya kĩmũrĩ kĩa mahoya as a chain prayer towards the 21 days. Koguo we pray that session iro cio nĩ kũmenya ũrĩa tũkũrĩkanĩra, ũrĩa we go about it, nigetha to hand over the baton to the EVC. The EVC mukarayas na the next group magetwo hwainĩ onongorwo nĩ andũ erĩ atatũ makahandĩrwo over nigetha nao magacamania hwainĩ as a group mukahoera gũkũ. It will be very much in order. Teguoi na kaũndũ kau no koneke kena riri na kagĩa na continuity gũkĩra andũ makerwo nĩ district ya Tumaini, kila mtu ako kwake. Mweheane ni thikũ ici, it's only 21 days na mwena mũthenya ũmwe tu. You can sacrifice an evening, moke muhoe as you hand over to the next group the next day. Jina la Bwana litukuzwe. Let's dedicate this time to God. Na mweri 26 nĩguo tugakorwo na covenant renewal. Ĩyo nĩ ya parish yothe nginya twana twitũ tutigathiĩ kũrĩa tũthomagĩra, youth aitũ, everybody will be on board. Na muthenya ũcio nĩ gũgakorwo na Holy Communion during the covenant renewal service. Jina la Bwana litukuzwe. Tukigeithia ũcio ũngĩ mwĩre nĩ twaingĩra hinda rĩa mahoya. Koguo wiki ĩno rĩu nĩ ya mahoya, nĩ maũndũ ma kũhoya, na no mwĩre ahoe, mwĩre atigĩrĩre nĩ ahoya, ndagatigwo na thutha. We want everybody on board. Rũgamani nigetha tũgĩcokia ibuku as we wind up. Goshwa tũkũina rwĩmbo 296 nĩ ekũndongoria mwathani tũgĩcokia ibuku.